Hihi ni wihariirie kuigwa ciĩgiĩ ũteti ũkinyitanĩra na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Utungatĩri tiga kugayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kinyitanire na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru-Ngai-nĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tukanyitanagĩra na tukamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Cyrus Kĩnyanjui, ndutagĩra wĩra itũũra rĩrĩ rĩa Gĩkũyũ haha mũranyona petrol station-inĩ ya Cero, na nĩ ngenaga ngĩrorera TV ĩno ĩtagwo Mũrata wa Ngai, na no nyende onawe mũrata wĩ hau haku mũciĩ ũrorere TV ĩno ĩtagwo Mũrata wa Ngai, nĩ TV ĩna maũndũ mega. Hihi nĩ wĩharĩirie kuigwa ciĩgiĩ ũteti ũkinyitanĩra na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Utungatĩri tiga kugayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kinyitanire na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru-Ngai-nĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tukanyitanagĩra na tukamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church
ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra naniĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wa Mũratathi TV kũrĩa guothe ũkĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na nja wa itoka cia Kenya. Ngakĩhoka nĩ wagĩtithia thayũ. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 26 nĩ mũthenya wa kiumia, tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Ngakĩhoka kiumia gĩaku nĩ gĩkoretwo gĩkĩrĩ gĩa kĩrathimo kũrĩa guothe ũgĩthire kanitha. We nĩtũkwendete mũno makĩria gũkũ nĩ kwa Mũratathi TV kuga na gwĩka. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa wendete mũno makĩria ya Ngurunga-inĩ ĩrĩa tũkũrehagĩra tũkaruna ciĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri wa Kenya, harĩa ũrathiĩ ũkogoma na harĩa ũrathiĩ ũkanyitana hamwe na kanitha. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũreheire ageni aitũ. Ũkĩrĩ na mwarimũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire kĩama kĩa DCP na Peter ũrĩa ũrũgamĩrĩire kĩama kĩa UDA hamwe na Archbishop John Gĩthire arũgamĩrĩire mwena wa kanitha. Kĩndĩ mahe kanya matũgeithie na nĩgetha ngũmenyithie ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wake. Ririkana gũtwarĩria harĩa YouTube tukĩrĩ live Mũratathi TV ona hamwe na kũrĩa kwa Archbishop John Gĩthire kũu tukĩrĩ live nĩ gũkorwo ũgĩtwamũkĩra na njĩra ĩrĩa njega. Ona kũrĩa Facebook live tukĩrĩ kuo wega mũno makĩria. Ona kũrĩa kwa Kawaru na ũtũhũrĩre kana ũtwandĩkĩre message 0742 38 oro ndũmwe na 0742 41 41 41. Kĩndĩ mahe kanya matũgeithie twanjĩrie tabarĩra itũ ya Ngurunga-inĩ. Twanjĩrĩria harĩa he Archbishop nĩgetha nginya agĩtũnyite ũgeni. Mũrĩega thuri twagĩrĩte mũno. Ciama no njega cianyu. Ciama no njega. Ona gĩtũ gĩa kanitha no kĩega. Gĩa kanitha no kĩega. Na nĩnjũĩ kĩa DCP no kĩega. Kĩagĩrĩte mũno. Kĩa UDA no kĩega. Kwĩna bakĩrainũka kĩu. Nĩagĩrĩte mũno nĩ mũrona ũrĩa tũrutire na andũ nĩguo matomũkĩrĩte. Reke tũhoe. Nĩ tũkenete mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Mwĩ karibu sana arĩa othe maratwĩrorera tabarĩra-inĩ ĩno itũ twendete mũno ya Ngurunga-inĩ. Ngai akũrathime Wanjirũ wa Wainaina na arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa studio na ageni aitũ mwĩ karibu sana. Gũkũ twĩtaga Mũrata wa Ngai TV na nĩ kuga na gwĩka. Na Mũrata wa Ngai ndarĩ mũthutũkanio wa iruka, ndarĩ mũthutũkanio wa ũndũ na ndarĩ mũndũ atĩagĩra maũndũ. Andũ othe nĩ a Ngai na andũ othe me rungu rwa mũtungatĩri. Ũguo Ngai nĩ amwendete. Na inyuĩ mũratwĩrorera arĩa twatinda nao kũrĩa Njatha-inĩ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ona arĩa maranjĩrire nĩ maranjĩrorera marĩ mwena wa Kitale, marĩ mwena wa gũkũ gwitũ Gathanjĩ, inyuĩ othe Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranire. Nĩ kũrĩ andũ angĩ maranjĩrire na maranjĩrorera kũrĩa Kamangu, na Kamangu nĩ mũciĩ kũrĩa Kamangu Town Center nĩ kuo family itũ yothe ĩrĩ. Ũguo mwena ũcio ndikoragwo ndĩ mũgeni mũno. Ngai amũrathime inyuĩ othe. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha na Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ hoti. Twĩ moko-inĩ maku tũrĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtũhete, tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na tũrĩ tabarĩra-inĩ no ũtwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũkĩmĩka ya Ngurunga-inĩ. Tũhe thayũ, ũtũhe ũgĩ na ũtũhe ũmenyo. Tũhe matũ ma gũthikĩrĩria ateti aitũ othe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ hoti, Ngai wĩgocithie na wĩyonanie. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria hamwe na ithuĩ, ũtwarane hamwe na ithuĩ na makĩria tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku ũgatũma tũtaũkwo na tũnyite mũno.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you. Thank Ciro, thank you Bishop, thank you Senator Peter, na arĩa angĩ tũkĩrĩ nao gũkũ. Mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhonokia o rĩngĩ gũkorwo twĩcemania na inyuĩ haha tabarĩra ĩno twendete mũno ya ngurunga-inĩ kuma TV ĩno ya Mũrata wa Ngai TV ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrorwo mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ ona nja wa itoka cia Kenya. Ndiũmwe kĩo ndĩmũgeithie na wendo wa Mwathani arĩa tũkoretwo twatirania nao kũrĩa makanitha-inĩ kũrĩa tũgũthomaga, arĩa tũkoretwo kũrutania mawĩra kũrĩa mita-inĩ, arĩa tũkoretwo tũkĩoithia kũrĩa nao makĩria mũno kũrĩa mwena wa Pipeline Embakasi South, arĩa tũkoretwo tũgĩceranĩra nao mũno, arĩa tũrĩ nao kũrĩa Mwea no ndĩratũmirwo ngeithi kuma kũrĩa Mwea kũrĩa andũ maratũmenya gũtuona gũguo online na angĩ no maratũona TV-inĩ ciao. Ndĩratũmirwo ngeithi nĩ andũ igana ũna kuma kũrĩa Mwea nĩ arĩmi a mũcere na ndĩronire nĩ hĩndĩ maroha hĩ ona ngeithi ciao tũkĩmamũkĩre kũrĩa kũgeithia bado family yakwa arĩa matũthikĩrĩirie barĩ ya kĩhagĩ kũrĩa guothe mũrĩ athuri atha nĩ athuri a bata mũno twatirania nao ira o thira ndinahota gũthiĩ gwa athuri atha thira ndĩaheanaga na athuri a Kikuyu Council of Elders nĩkuo twathire nao mũcemanio tũkĩarĩria ayuthi aitũ a university marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ tũkĩgeria kũmonia na tũkĩgeria gũshare mawoni matigaine na makĩria ciana iria cirĩ cia single mothers tũkĩgeria gũcionia mwerekeo na itige kuoneka citetwo mũno na kana citarĩ kũndũ cingĩthiĩ ciamũkĩrĩke na twakorwo tũkĩaria maũndũ mamwe na njĩra njega mũno na ũhoro ũcio nĩ ũrokire wega mũno. Ndĩna ngeithi cia my friend Peter haha kuma madamu ĩtagwo Philip mũrutani anjĩrire mũndũ ũcio mũkoragwo nake ndathomithagia ciana ciake ndinakĩmũria nĩkũ na ndĩmwĩre nĩ gũkinyia ngeithi njũĩ tondũ nĩ athikĩrĩirie nĩ aigua ndakinyia ngeithi ciake o ũrĩa ekũnyandĩkĩire na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Tũkenaga mũno nĩ athikĩrĩria aitũ na ngũgĩthiĩ na mbere na kũmwenda na karibuni sana tũkĩambĩrĩria show ĩno nginya harĩa tũrĩrĩkĩria nĩ inyuĩ mũtũheaga hinya. Karibuni sana macio mangĩ maingĩ nĩ tũkwarĩria twambĩrĩria twaheo rũtha nĩ mũtabanio witũ harĩa gwĩtwo Ciro tondũ ũcio no mũhĩrĩga wa mũcarica gũkũ no gathenge mwania rĩu nĩ wauga ũrĩa tũgwĩka na ũrĩa tũtegwĩka. Thank you, karibuni sana katika hii safari. Nimekinyia Senator gĩtũgeithia no twĩre kwanyu ũrĩa gũkĩhana. Nĩ wega tũkĩnjĩra kamweke gaka ũrĩa rĩngĩ gĩcokie ngatho mũno kwĩ Ngai witũ na nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda gaka na njokie ngatho ona kũrĩ we nĩ ũndũ wa gũkĩhe kahanyo kangĩ ga gũka tũhote kwaria na andũ aitũ na njokie njoe kamweke gaka gĩcokie ngatho wiki ĩyo nĩ ndathiũrũrũka mũno na ndambĩrĩirio na mũthenya wa Jumatatũ nĩ twahotire gũkorwo twĩ thĩinĩ wa social media na njĩra nene mũno na hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha he mbica yoirwo na by Monday my Tuesday morning nĩ yarĩ na makĩria ma 14.5 views K views na nĩ tũragĩkena mũno na andũ aingĩ magĩkĩnjĩra warĩ very smart atĩ nĩ kũrĩa ũkĩgũrĩte gakuo kau karĩ ka braki ikiuga no wega tondũ ũcio nĩ ũndũ mwega nĩ gũkiuga mũirĩtu witũ nĩ arathiĩ o wega ndakenire na andũ aitũ nĩ magĩthiĩte makĩheana maũndũ matiganĩte. Out of that nĩ hotete gũthiũrũrũka kũndũ kũingĩ mũno wiki ĩyo nĩ ndathiũrũka matũra matiganĩte nĩ onanirie marĩtie na athuri a kĩama tũrarĩ nao harĩa Rwaka ndĩracoka ndĩrathiĩ o kũrĩa Gĩthũngũri ndĩrathiĩ kũrĩa Rari ndĩrathiĩ kũrĩa Thĩka kũu guothe nĩ ngoretwo ngĩthiũrũrũka kũrĩ andũ matiganĩte tondũ niĩ njĩtĩkĩtie mũno siasa iria correct nĩ siasa cia gũthiĩ kwaria na andũ kwĩra nĩ kwaranĩria nao kũmahe vision ciaku mũkaranĩria gũkinya handũ atĩ to we ũramera makanjĩra na nĩ ngamera koguo nĩ ngĩhotete gũthiũrũrũka na nĩ ngĩhetwo ngeithi na ngĩrerwo atĩ ndoka gũkũ ngakĩmũgeithia mũno nĩ mwageithĩka na nĩ thank you reke kahinda gagĩkinya tũgũkĩhota gũkĩrunga cigana ũna rĩu ũmũthĩ ũyũ ndoima mwena wa Thĩka tũrarĩ Mũrang'a na ndona andũ angĩ moima Tharaka Nithi na ithuothe tũkĩrorete oro Karau. Nĩ thank you nĩ mĩkinyia kwa Mũrata wa Ngai TV o ta ũrĩa watarĩria wauga president nĩ ararĩ na mwena wa Mũrang'a kũrĩa arahukura matũra matiganĩte ma Mũrang'a thikũ igĩrĩ na nĩ ndĩronire akĩranĩra ciĩranĩro citiganĩte mwĩroreri ingĩcirutia o hanini ndetĩkĩria mathioya nĩ marerĩirwo mĩtambo ya kũmithia kahũa kũrĩa president areranĩire 10 million
thukuru wa kothi cia moko wa Kiharu mwena wa Kiambugi ndiranire makirirwo 20 million thukuru wa secondary uria marigainie na thukuru wa Kiharu ni marereirwo nao 10 million cia kurikia thukuru ucio kuna ndurikite na turakiona haria tauni-ini ya Murang'a thukuru mugwanja cia muthingi ni irakorirwo ikirirwo mwigana wa 25 million na thukuru wa KMTC marakorwo makirirwo 200 million cia gwaka nyumba cia gukomonia arutwo. Icio nicio ciraniro turagikorwo tukigwa kuria mwena wa Murang'a kuma kuri president witũ President William Ruto. Na muthenya wa umuthi nitukionire kiama kia ODM gukiuma kuria Sifuna, James Orengo, Babu Wino na atongoria angi Linda Mwananchi nimewĩcerete kuria mwena wa Kisumu hamwe na kiama kia DCP nitukionire kuria mwena wa Mombasa kuria tuonire Gachagua, Matiang'i hamwe na Kalonzo hamwe na Gige makiuma kanitha-ini umwe mwena uyu wa Mombasa na makorwo makiarĩria muingĩ mĩena-inĩ iyo. Nayo mirurungano iria yari on Tuesday tuko tukiarĩrĩria uhoro wa mirurungano ihoto cia ũmũndũ na response ya thirikari uria igikoragwo turenda kumenya muthenya wa umuthi kana ni wega kururungana hihi niguo kihonia kia mathina maria mari bururi-ini nigetha tukimenye kana andu nimakorwo ntukwenaga mathia kugakorwo kuri na andu moragirwo kuri na andu magararirwo ihoto ciao ni mabitha borithi tuko tukirora maundu macio mothe koguo onawe no ukorwo ukihutia ugitwarithia haria 0742383838 or ndumwe na 0742414141 ona waigira kuria YouTube hau ha chat box nigukorwo ngiamukira ndumiriri yaku kana kiuria giaku. Koguo umuthi tuko tukiarĩrĩria mirurungano iria ikoragwo igitabanio hamwe na ihoto cia ũmũndũ na state response kana icokia ria thirikari. Na rĩu ngwambĩrĩria na ũndũ ũmwe atĩrĩrĩ, kũringana na katiba ya Kenya ya mwaka wa 2010 kana mwaka wa 2010 thĩinĩ wa article 37 ona nĩ njũĩ ateti aitũ no gwĩkĩra wĩira ũndũ ũcio. Thĩinĩ wa article 37 mũingĩ nĩ ũhetwo kĩhoto kĩiganu gĩa kũrũrũngana rĩrĩa mona ũndũ ndwagĩrĩire. Iyo ni katiba ya bũrũri wa Kenya ya mwaka wa 2010. Na rĩu rĩ twana na mirurungano mĩingĩ andũ makiũragwo. Tũrire mwaka wa 2025 Albert Ojwang akiũragwo ari in police custody. Tukiona mwaka wa 2024 andũ nĩ moragirwo rĩrĩa makorirwo makĩrũrũngana nĩ ũndũ wa financial bill hamwe na maũndũ mangĩ maingĩ. Kireke twambĩrĩrie tabarĩra itũ ya ngurunga-inĩ muthenya wa ũmũthĩ. Mwarimũ no agirire gukorwo ari blamed rĩrĩa a Kenya mekoragwo marĩ mirurungano-inĩ. Thank you. Mundu agirwo nĩ kũbũrĩmwo na njĩra nene na commissioner wa borithi, inspector general of police, namba 2 na president wa bũrũri, eta commander in chief of all the armed forces, namba 3 minister wa internal security kana tuge that line of security organs no aingĩ no mako act na instructions, political instructions kuma kuri anene aria megiti-ini tona arũrũngani makomatiko makĩrũrũnganĩra borithi aingĩ mako makĩrũrũngana against maũndũ mareko ni anene acio me thirikari-inĩ nao matiendaga kuona makiorotwo tondũ rĩcio mona kakai ũtongoria wa watuĩka deleted tondu katiba ni hete Mukenya right cia ku demonstrate nega starĩria ũragũra magĩrwo no ũkorwo makidemonstrate na katiba yo ni hete nayo thirikari utuge kiugo thirikari yothe acio mera-inĩ ya thirikari tondu maikwa makidemonstrate kuma president toke aria no maathanaga magĩrĩgia maũndũ ta macio na hona hau cio gitĩri ni merĩtwo magĩrwo nĩ gwĩka na mũrũrũngani. Na nikionaga rĩrĩa maga gwĩka ũrĩa mauma nja wa katiba nikio kũgĩa na ikuũ na gũkagĩa na ngero nyingĩ na gũkagĩa na maonana wanangĩki wa indo maũndũ marĩa matekwĩrĩgĩrĩire. Mũrĩa nake nĩ erĩtwo ũrĩa abatiĩ kũ demonstrate harĩa atabatiĩ gũkĩra mĩhaka na ũrĩa nake abatiĩ kwĩ behave. No nake rĩngĩ nĩ athiaga rĩngĩ nĩ gũkorwo rĩngĩ atekũmenya katiba wega agekora akiuna watho. No naguo akiuna watho nĩ kwĩrĩtwo atĩrĩrĩ mũthii erĩgĩrĩirwo nĩ kũ respond atĩa tondu tunoka kuraga mundu we mũraiya ndugukite gwika criminal act woka ku exercise
kuitura marakara maku na njira iria urona ungihota tondu na njira ingi ungihota gwika atia andu na njira ingi ungihota kuiguo na ria ndoka kwa ndi murakaru haha no ahitiria ri ndoka na mucinga gukuraga ri uguo ndoka ndihariirie kubunja watho na guthukangia kunina maica ma mukenya na bati gukorwo ngi protect na kionaga riria thirikari yombagwo wega ni indo iria cigo no kuigithie ku demonstrate kuhurana na demonstrators ukue thimbu ukue iboko ukue karai ukue tiakas ogo ni ukuite mucinga ri ni undu ai ni extreme case ri ukue rubber bullet tora wakiumira kugiria mundu andamane na AK na majithiri sinelf bullet ri automatically wathi kuraga mundu uriku wathi kuraga mundu ucio na wi muturine wo turago turine tuthite kanjo miaka 10 wena muthigari wa borithi wena mu AP wena training yake wena mu GSU gatagati-ini gaku wena mu DCI maheto training tofauti cia go contain we na we umana gwaku mucii onoko hendu ona aramana kwa maruite muno kwa mefundithitie karate tu omo uguo we wathie na inegena riaku andika bana waku a federa waku a mai waku a gathimo gaku wathie kwiiturura wonanie marakara maku he thirikari nayo yoka ihariirie gukuraga irakuraga niki irakuraga nigetha we ukue we yona nigetha utuike wa kuguoyohia aciangi mena meciria ta macio ugweka uguo deliberate kigeria kuhinyiriria kihoto kia muraia wake njira mone intimidation na ya kugiria andu ma exercise ihoto ciao na kio icokete roke koraga current ndia cokere kahuthira kinya goons siroka guthukangia indo hindi kwina maandamano ikoka makiyaga andu hindi kwina maandamano matongoretio ni thigari nigetha kinya acio me kumuraadamanira ri makome against inywe aandamani muge ni muroka guthukia indo ninyu mukwiyaga tutikwenda maandamano maya uguo thirikari kahuthira nyamu twitaga unorthodox means kana maundu maria matagiriire kuhoria maandamano aria marekwo ni muingi ni mwitikirie kwandamana na thirikari ni bati guthikiriria aandamani uria marauga thiru ringi memorandum mutarera mundu murenda no ingi Kenya matireka gugia makinyie maandamano mao kana ndenda banu ciao haria hagiriire na nikio na goka kwandamana mundu wa media ni okaga na mundu wa media aria nake ni eiturura na horo ake ni gukinya thirikari kuria guothe ikite atia kuria guothe ri no agikara ehake mucii ete media no kina bia cia kumiri no kina bia cia kumira uguo riria andamana ni njira imwe ya kuonania marakara na dissatisfaction na kana report undu arenda ukinyire thirikari no ni raraga kana no ni raraga kuigua kana no wa mikinyira ri ni raraga ku respond na njira mwana inchi agenda nikio kuona maandamano ma mithemba mingi tena maandamano ma hindi ya maguta na mahaicire tuka maandamano tona tukite rafuri ya mutwe ni mutu ni ogeire goro twakoto na maandamano ma hindi ya finance bill andu no gukua marakua na mathire kuga tutio twaicirie goti tutio tukire goti ringi ukamira na mishinga na ando tono na kila kindu okakura andu amekuga ni ahu okakuraga andu aria mekugaga ni ahutu uguo blame kicokia kuya yaku blame ya square blame turocomithokagia thirikari iria irathana tondu ikagwo kiandamanirwo na ni andamana macio mathire nigetha andu matikaigue kana andu matikamenya kana ni ihitie ikiria kwihitha na runyeki ikimenyaga no ironekana ni thegire gucokia kiuria kiu gucoko hare hese nitagurie kiuria all the same kuringana nawe no wagiririo gukorwo ari blamed riria andu mekuragwo riria mari mirurungano-ini wa mbere andu ni mahetwo rutha rwa picketing thiini wa constitution na kaingĩ ithuĩ andũ a UDA tũtienda ũhoro ũcio wa blame game nĩtũwehagĩrĩra mũno tondũ twĩrĩtwo nĩ mũtongoria witũ twehererie ũhoro ũcio wa blame game tondũ blame game kaingĩ tingĩkũ blame na only blame to blame nĩ ũguo thũkaga wega but said and done is that nĩtuonete bũrũri ũyũ maũndũ maingĩ mekĩkĩte na atongoria magakorwo makĩheredwo accountable tarĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ mathiĩte kwa Uhuru mũciĩ gũkũ nitoi mundu wa vice president hidio wetagwo Rigathi wa Gachagua no wa blame ni ndu ohoro ucio na hidio ari deputy president niguo kuonekire ikuiria ciari nyingi muno thini wa demonstration ni tondu ni gukigwetagwo radio na ngwiciria ni akui how to deal with those na hidiria herire thirikari-ini itu tuthie tuone ikutha icio hindingi koguo ri nie hakwa hindio njari ohoro wa UDA reke njari ohoro wa UDA hindiria UDA kurai na ikuo nyingi muno especially
cia protest ya tax ile yari June 25 I think last year but one the deputy president alikuwa Rigathi wa Gachagua niyo participate ile muno na ontuoni yake participate ginya hindi yo horo wa kure kwa Uhuru so on and so forth but maundu ni magithirie to ithu ni twakimweherithia wabici na kuguru ikuicio ni ciathirie koguo ucio niwe wari the main problem of all these problems cia ikuicio ciothe ciari kuo ona ta kuingira parliament niwe wa sponsor. We have this evidence na kuguri nikio raigwa gikwira ndirenda muno kwehera mwena ucio to kaba twaririo horo wa maundu maria but now for said and done nkwenda na demonstration last week na yetitwo nio na unfortunately makioimirire hindi ya Raila Amolo Odinga tinga we nio imbagira maandamano no aya mararirio muci ati gwakona maandamano na matigekiria ati na gutire mundu woririe mundu tiga hihi mundu ria woimire jahanini ya ikinyitwo agitwarwo borithi wakinya hwaini ya ikirekerio to ringi ni marakara kiuma namo no ni tuonete thutha wa muthuri ucio kweherio thirikari-ini gutiri kwagĩa na ikuta icio hindi ingi. He is the one who was organizing for those things. And ikithwe twita thirikari ya UDA kiama kia UDA twamweheririe na twamweherio ucio ikatia ona taguta maundu maingi ta hindi ya gwitu kurai na issue kuria Kikuyu ni kurari no horo wa mucemanio hindi arokaga. Unfortunately candidate uria umwe wa kiama kiu giake ni ora sponsite guni cionania ati kuhana gutarie na hindi ya makiheririo bara na tugithambia bara na mai tukiuga ni ukiaguka niki mundu ni agire guthi haria kwenda guthie na agitirwo athie ariria andu aria kwariria na nikio tau kwa muhano na hindi thutha wa hindi iyo agiuka ndunyu tire mundu wa ina thina icoka mandino irathirire ari oke Gikuyu ringi tire mundu wa ina thina so ithue mugara muwe na haki yake mpe itugeragia tutigukwa tuigana kwa igana no ni tugeragia haria tungito na ithu turi andu ta andu aria angi no ni tugeragia haria tukuhota tukageria kurunga maundu uria magirire na nikio rona mwananchi tumuheaga uhuru wake wa ku express na tukamurota na kinya picketing ri utana kinya kiri no ureke twaranirie na aingĩ nĩmetĩkagĩra tũgaikara thĩ na tũkarĩ nĩ harĩ makiuga matia twakimera sawa gi proceed na tutana kinya huri kurikata ni hĩndĩ ndarĩ Hassan nda explainire wega mũno ũhoro wa maguta na mũndũ wothe wĩna understanding ni understand ati he maundu maria beyond us tau toguo mbura ĩroira thaa ici he kaundu kangĩkĩka nĩ ũndũ wa mbura na tutige ko blame Wanjiru ti kwenda gwaku haya he kaundu karia ũngĩhota gũkorwo wi in charge koguo tukiuga taguo ũhoro wa maguta tukihe andũ ũhoro wega na nikio wonire turnout very low, it was very low but it was within their rights so we are doing our level best na niturahe andu uhoro na nikio rona andu ni marathi magarurukite mokite kuria turito ni moriga excuse me andu agani hari undu maroiga these people are really transforming our lives hari undu maroiga na nikio ni wega ndi tumeraga wega muno ndirarega ndina mahitia ndugiuke tuikare thi twaranirie kuhe gutu na ni uhe gutu twaranirie nigetha tuhote kwirana ati tumite kuturorete ku that dio kwaraniria ku gwi bata muno na nikuo ta kweheria lot of misunderstanding na lot of andu makoretwo makimisleadwo kumisleadwo muno tugahota kweheria muno na kuhota guthi kwi muingi no ona uria Murang'a kurahanaga thikũ icio turari kuo ni twathie na maundu tu promise yo iga mbeca icio ciothe cirari nyinyire nie ndari ho ikineano cash haya icio nyingi ta icio cia nyumba icio cia turaraunchire kiharuri irako ni affordable housing na affordable housing on the ground twiga twi hamwe kuko ni ndenda kukurehe kweheria notion ya riri itukoretwo tukiaccuse na maundu maingi no amanichini mathi o muthenya makemenya haya kumbe ma ni andu amahenanagia kumbe ma ni mo tondeka ya muico rene tukurwo ni Archbishop haha manirugamaga haya kitabu tuthi haria he mwalimu tutanathi haria he Archbishop mwalimu he ndo giuga ni ndaigua recipe ya gutio handu wi taria twi mwena waku kwiragwo atiriri kuiandara matithina aitura ta kuria guthi kumihurira uga no ndamatira makambia na gukumuta-ini turu kinaga cia hari roia ndikimenyaga yarika kuricoka togio kwita dismenya kuricoka gacokio mbere no nyende senator atwire hinya wa deputy president constitutional powers as deputy president of the Republic of Kenya nigetha gutwiki atiri ati deputy president no akomandi ikuo no akomandi thigari kwena minister wa internal security uria wari deputy president uria umuthi no deputy president Kithure Kindiki ikuo cikioraga no ciothe tuturaga tuonire cioragwo jensi na njira imwe yatumire ona bara ya kuigata Rigathi wa Gachagua ta deputy president accelerate ni kora kunyitana na thirikari ya William Ruto kuraga ciana cia jensi nikin mana karama manene muno marakaririe president Ruto
nĩ Rigathĩ wa Gachagua kwa kũnyitanĩra nake kũraga ciana cia Gen Z no ũrĩa warĩ responsible by the na gũkĩte na andũ igana matakoragia security president IG na minister wa internal security hĩndĩ ĩyo arĩ Kithure Kindiki nĩgetha ciana ciragwo nyingĩ mũno na ciaturwo kwa kware niĩ ndatindire ku ciothe ikĩrogwo tũkuma wa mbere nginya wa mũico ndarokaga hau ũgatuka na ciana ndĩratura ciarĩ cia ciretwo na makonia marangi ma kĩjeci ndarĩ atĩrangĩtwa nginya mũthĩ ciarĩ cia hĩndĩ ya Kibaki mũndũ warĩte na andũ rĩa ODM yũgane kũingĩra kĩharo kĩa Uhuru Park hĩndĩ ithurano ciarehete dispute oyaga thigari cigekĩra human shield cigathiũrũrũkia tondũ twĩna thigari cia kũigana tuona hĩndĩ ĩyo thigari ciĩhumbĩte na nguo tarĩ tuona gũtikaingĩrĩke nĩkĩ kĩagiririe mbunge thirikari ĩkĩre au kumena agency mekwenda kũingĩra mbunge kana demonstrators rĩ nĩkĩ kĩagiririe mekĩre human shield na mena thigari cia kũigana marekereirie kũingĩrwo tukiona mbica rũ thigari cimaumĩte thutha cikimagera rũ kũu thĩinĩ one Rigathĩ wa Gachagua ndaharuka okanagira na ikuũ cia agency kana cia hĩndĩ ya maandamano macio no nĩ ageragia kũingĩranio namo tarwo kwandamanithagia nĩgetha etherwo kĩrĩi tondũ bara ya kũmũruta yabangĩtwo o mũthenya ũrĩa appointirwo gũtuĩka running mate nĩ amenyekaga ti wokarĩkia twekĩra gĩatũmaga endwo by then no nĩ aharĩirie atĩrĩrĩ we no ngakweheria na nĩ ngekĩra mũndũ ũrĩa nyendaga twathane nake ũguo mahĩtia mothe nĩ harĩa hitieragwo hitie mwana ĩraga mwana ũyũ nĩ aranunga mbũri nĩgetha hete kũmũrĩa ũguo mahĩtia macio mothe matongoretio na wanu ũcio wothe watongoretio nĩ thirikari ya President Ruto na minister wa internal security wetagwo Kithure Kindiki rĩu deputy president wake na in fact ona ari wa ndirwo kĩndũ kĩmwe gĩatũmire appointwo nĩ reward ya kũraga Gen Z iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩkĩo gĩatũmire mũndũ ũcio deputy president ari wa rutana nĩ aruta wĩra ũrĩa president angĩenda ũrutwo hĩndĩ ĩrĩa kwa na maandamano na ĩrĩa president aiguĩte ehatĩka-inĩ na mbũrĩ ĩgacoka ĩgacokerio Rigathĩ wa Gachagua ndaigua yahutio nginya mũndũ wathia maũndũ macio mũtakwa Uhuru macio nĩ twarĩkirie ona magĩtũra mero kaĩ mbũri-rĩ nĩtukana Rigathĩ wakĩrĩ kũu mbũri-inĩ kaĩ mbũri na muoyo wa mũndũ nĩkĩ kĩnene tũraturagwo mbũri na agency twaruta haha itangi rĩa takataka haha ciohetwo na makonia nĩkĩ kĩnene mbũri me ona kana nĩ ndomba kana cia president kana nĩ ciao no gũtikaragwo njagathi ya mũnene no nene-rĩ nĩkĩo tũratwĩragwo no before then tũroka tũkĩragwo nĩ mũmbunge wake ũrĩa wothe maikaga thĩ magabanga methirikani by then niĩ ciugo cia mbere kũigua na tutabamia hiyo mashamba yenu wenda ũkũte ũtondigira tũtũre hau nĩ twaumire tutabamia hiyo mashamba yenu ciugo icio ciaragio nĩ Kimani wa Ichung'wa majority leader thĩinĩ wa mbunge tũtaigua kiugo ona kĩmwe kiumĩte kanua ka Rigathĩ wa Gachagua na evidence iyo senator turage nayo nĩwe garigia committee buni nyonaga getha explain atirange to maũndũ maingĩ nĩ marĩa mekaga tũkĩmonaga tũkaigua na matũ twacoka tũkarĩria andũ kamatarĩ kuo tarĩ hihi kũrĩ andũ a Kenya ageni tũrera ũrĩa gũtarĩ nĩ meyonagĩra na nĩ maiguaga ũguo gũthiĩ kũrĩa kwa Uhuru Kenyatta ndienda kũrĩa topic mũno tondũ ĩno tire relevant nĩ hĩtũke nĩ mahinda but ũramĩtongoreti na agĩtura tutasimamia hiyo mashamba yenu nĩ Kimani Ichung'wa the current na hĩndĩ ĩno warĩ majority leader wa bũrũri wa Kenya agĩkorwo he kiugo kĩaugirwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua atĩ tũgũthiĩ kũbamia mĩgũnda ya Uhuru hiyo mashamba yenu no nyende senator atwĩre na atwĩre augire kũ na augire ha no gwethererwo tu tunaima tureciria nĩwe hĩndĩ ĩyo areka maũndũ hĩndĩ arĩ thirikari-inĩ no aretherwo kĩrĩ-inĩ kĩo araetania na maũndũ marĩa mothe moru tũka tũmahau tũke ruhoro wa kĩrĩa kĩngĩtũma arauga kĩrĩa kĩngĩtũma maandamano aciana andũ makorwo makĩragwo ndauga gũtirĩ raiti ya mũthiari o wothe kũraga mũndũ tondũ nĩathire maandamano nĩ gũthikanĩrĩria andũ mathikanĩrĩrie na andũ maranĩrie thirikari ĩgetĩkĩra kũheana platform no nĩ twagire na thirikari imwe so pride tondũ na thirikari ĩkoragwo ĩkũraihu mũno na mwananchi ũrĩa yatwĩraga atĩ nĩwe ĩthikagĩrĩria mwananchi yaugaga nyinyi hasora nyinyi dynasty baya sisi hasora tawara hasora ũcio nĩwe mũthĩ ũtathikagĩrĩrio ndagĩka ona ĩmwe nĩ thirikari iyo na ĩkarakinya handũ agathiĩ nginya maandamano marageria kuga atĩ maĩ ma opposition nĩ kwanĩrĩrwo nĩ opposition nĩ kũbanga maandamano na ikwanĩrĩra no nĩ kwanĩrĩirwo wega nĩ Rigathĩ wa Gachagua ngĩigua ina press conference maandamano thĩtithwe twĩtĩtie tũrũgire tũgwĩtia maandamano no tũtihanĩte ithuĩ date no tũramareciaka gũtaumĩrirwo wega andũ moragwo ũrĩa makenaga mona gĩkuũ-rĩ gũtaumĩrirwo wega ũndũ andũ mangĩkua-rĩ matiamakenirie rũngĩ imagine senator aria ta mũndũ ta andũ matakenire
no person ya iye ukina tiga kunyikira cigo kanu atiri ndauga waria ta I have a right of reply no aria ukinyitia abotiga point of order kwa mutongoria point of order hari point of order ai mutongoria ni igwe point of order you are leader ndauga atiri hari point of order dikinye tondu kuri ona hari point of order ndiranyita no hari kuri ona mari okuite no aria maingi ni kiona mama makiriganira to timire to bikiria kimonda soka ndauga twathi kundu kuraihu niko kora kuri pride ni ndi ona to kuri pride na no ta order yes point of order ndauga atiriri aria ta mundu utakenire ta opposition ta thirikari itakenire maandamano kwaga gusucceed na ta matikite maandamano tuone andu ingi tuone akuraga nitwagire andu tungiratha andu acio matiakenirie ni uhoro ucio tiga maheni Bishop itacono kereno Bible tiga maheni ni ndaria na cugine ciaku no kauga atiriri maandamano macio matetete ni opposition ni augire thio tugwitia maandamano no ti maya uguo mwistana no monde ndoni maumira muno ri ni activist ara makothi ni wa bururi uriku na ni andu mateithagia muno to mundu mothe manekwo mega mogaruku manoneka mega makatiba andu manogiriria thirikari na ria itari etikira kumira ni andu itwera metagwo activist acio ni maumiraga ona mari atano ona mari 10 no gutimakanagia ni namba andu igana maumira in fact maandamano thino ona mungiumira mwimwe kana wiki wekibaga uguo na gikinyia report haria kwagiriire maandamano rogira maburu mangi manaja maandamano maria mothe sifu maandamano is not a matter of numbers it's a number that message ile ikwenda gukinyio ni yakinya na message yakinya na njira iriko yakinya ni mundu umwe ni andu atano kana mamilioni ma andu hindi ya gitugira na digera tuona gwita maandamano andu moke moragwo tondu maumira no kuragwo tugira maundu mahingio mbere gute maandamano megwikwo maguthi mana icoka numiria na andu ingi na ndoraga igana hindi yo kumirite riu no jokeri hagwa ndaiga atiriri constitution andu ni metikiritie kindu gitagwo picketing na uria ndoiga ni atiriri ndari recognize ati maandamano ni mekirwo no andu matiumiire tondu andu ni marathi makimenyaga ma na mamenya makona riu na nikio rona riu kuma hindio maundu ni macenjetie muno ni turonire ira ona mathawangari wa kari wa kiwa andu ameita makimpini tio na umuthi ona acio mundu ucio witago umuthi umira iga ehio na nitini pimpini na ni turona uria kuragithi tondu no akiona ni kurakinyite handu akiwa ati andu mathie kumuturiria maru which is iria rigetwo ni ibuku ria Ngai niugaga mundu othe yumirie athie yariririe neke maria mangi fan large girikia item tondu kwenda kumicoka muno ni atiriri mundu othe kwenda kwandamana na rucio mwarimu umira na wenda na we follow the procedure neana marua gwa borithi waneana marua umira thi wa andamane tutigukugiria no na ithu twitathirikari ni twamba ukwira kiura andamanira reke twara this is ino niyo thirikari ya mbere guthikiria mwananchi na ndoiga wega ngirikia na ndigukiria haha wanjiru nigetha tukwe time ya maende reke tu discuss issues ithu ni tukona agendas na no nyende tu discuss na mutu muno rugendo rwa president wa Murang'a by the way ndokoria ona TV no ni ragirwo muno ginya Murang'a tumaiza ginya Nyeri ginya na gukura ikipia ndikwe maruta kuringio ni ria kuraihu njugi ati fine large ni ati uhoro wa ma ndweheragio ikuiria ciothe cioragirwo jenzi cioragirwo deputy president Rigathi wa Gachagua na hindio imire gitiini gutiri kwagia na ikuite icio ringi na ndakinyo uhoro wa kwa mwisho hau hai Bishop majino akigwa yena yothe yeri ogo he ukigenda kuga na ningi kuria atiriri kiuria kiria nyuma ngori kana ni wega kururungana wa mbere kururungana andu ku bururi wa Kenya ni marurunganaga na ona tukiaria Biblia ihaha niyo yambire kuigwo thi ni William Ruto akiuga mukiweka Biblia chini mtatawala ucio mugambo ni ndawiguire na ni mane yakigirwo thi akioya ruhiu rwa wathani ruhiu ru rukoragwo ruri uthamaki na rutinyararagwo na rutiragwo no ni hari kindu kinene gukira ruhiu ru kiugo kia Ngai no mandiko moigaga atiriri Ngai weri ni endete kihoto no ndendete andu gukira riria marahinyirika aria kihoto no ndugakire mwarimu riria rahinyirika na ungithoma mandiko thiini kuria Amos 5 kwambiriria 24 na no nyende twambiririe o hau uguo 24 niguo
Maandiko maroiga atiriri thiini Amos 5:24 no riri lekei musirire uria wa kihoto ariguo uikurukage o ta mai. Seneta no igua mwalimu no igua naguo uthingu ugiikurukage o ta rui rutahuaga nitwanyitanira musirire wa kihoto ri wiha thiini wa kiama-ini kianyu kia UDA, musirire wa kihoto ri wiha thiini wa kiama-ini kianyu kia DCP, musirire wa kihoto wa kanitha wiha. Gatagati-ini ka Biblia ikiaria uhoro wa musirire wa kihoto uikurukage ta mai ni kuonania mai maya magikuruka ri mabatie gukinyira gitonga, mabatie gukinyira muthini, mundu uria wi thi muno na mundu uria wi iguru muno. Toro wi rugitherera ri rutithutukanagia gwa gitonga kana kwa muthini. Roi rugitherera ri ruthereraga cianda-ini cia nduma, na nituonire nature ni yuragiria kwi hindi mahali mutongoria umwe oigire ni guthamia roi rukimuthamia mbere tondu nature ya Ngai ni irugagirira na nature ni yuragiria. Roi ruru rwa kihoto ri mukureka rutherere rurorete mwena uriku, mukureka rutherere ruthiete nako tondu rutithutukanagia cianda cia nduma. Cianda cia nduma ci cia muthini roi no rwikaga atia tondu roi rwa Ngai mai macio no mathereraga. Roi rwa gito kianda kia nduma gikia gitonga mai macio no mekaga atia no mathereraga. Ciama ici citu cikuo ri mekureka roi rwa rutherere atia tukamataguko atia tukumamenya atia kihoto gikuoneka atia. Tariu ri uhoro wa mburi cia Uhuru Muigai wa Kenyatta kuiyo niĩ na ndagerete hau ndathiaga gwikira rwimbo studio ngikora ngiona hi anga gutirathie wega no ndakihitukire na ngithie ruai tugicoka ri twakoranire na muthuri akinjira muthuri ndugure na 500 ndimwira nie mburi ndingigura cia kuiya na ndiamenyete uria kurathie ngimwira ici mburi 500 ndingika atia oira wa matwale na muthuri weho murata wako ngimwira ici hena gathina karathie nambe na tondu mugundo ni wa Uhuru Muigai wa Kenyatta ri muthenya ucio wa iru heru boda rekordaga na niru ndathite gwikira ni ngurora date iyo nigetha tone nguturingithania maundu macio. Muthenya ucio mburi icio ciaiyagwo ri nie ni kumaka ndamakire na ngigwa ni ndatuikanda ciugo iria nderire uria twari nake ndamurire atiriri bururi ni womirwo ni uthio wa Ngai tondu maundu ta maya tutire tuo na tutire twaigua na ona mundu ena indo ciake toguo Mwalimu Iga Njagathi ona ya gitonga kana ria muthamaki ni Njagathi ya muthamaki na ndibatie kuhutio ri tutibatie kuoya watho moko-ini maitu na ni makenya ri kuri andu me migunda minene heru boro-ini tu ni muthuri murata wakwa ona gutuika tutire tuikara thi tunyuanire gikombe gia cai no ndimwitaga murata witagwo Muigai wa Njoroge wiyite eka migunda ya eka 100 rimwe ri kwi hindi mukamitigana mukamikana ni ruo ruria andu na aini itu ri Ngai amarathime tondu makoragwo mari urathi-ini na unabii-ini maundu maingi tuonete magikika ri ni urathi ni hari muthuri ungi warathite uhoro wa kwaura na ni njugite uhoro ucio ringi witagwo Sofika wa Bibiana rwimbo rwa ruirite ta miaka 7 mithiru niki kiratuma twage gutia uge wa Ngai niki kiratuma twage kureka ugi na kihoto itherere ta mai kuri Wanjiku uria waikirie kura kihoto giake aroigwo niki mukayo wa Wanjiku ni kirumi kuri mundu o tondu akayagira Ngai ugitunya mundu kihoto giake kana rights ciake acokaga maru-ini agathaitha Ngai na Ngai agatikira kumuigua na kumuthikiriria uguo ri ndikana kiuria giaku ni ndacokia riu wenda tuthi hahe senator kiuria kiria ngukuria nituonete kana nituonete handu haria thirikari yanahuthira hinya mukiru nigetha ikorwo ikikiria aria mararugana kurigana na thirikari unfortunately ni protectaga indo iria ihetwo watho ni katiba is protect kindu kiothe kiakitwo na indo cia na mbia cia muingi ni kiaire kugitirwo na kigitirwo na njira nene matondu tau ngukuhea muhano na gwitu gikuyu ati gwitu gikuyu ni twacinirwo office ya CDF ni twacinirwo office ya DC ni twacinirwo office ya county na itire cia coka nginya umuthi
Together one of these services, either mubunge akiri mwaga no tukimucaria anywhere. DC athire Kabete. Kanjo twatwairwo Limuru. Tika twi hamwe. Koguo hindi ria indo icio cianangwo ni andu aria aganu, ni andu akuma coka akumia. Riu ri andu ni mathire kuingira bunge. Na bunge is a protected area kuria gukorwo gutwaitwo registratures aria maire ku registrate watho. Na gutire mundu ina right ya kuingira bunge tondu agire kuingira ena rutha na ni tuwi uguo. That is one of the very sensitive area ya thirikari. Nita state house. Iko nita ko overthrow thirikari. Na nitugaga wega tukoitha ni Gen ona ni makiugite no matia ina intention ya gwika no hindi agukire an outside body togoretio ni former deputy president ikihota guka ikimampa na makihota gutindiko na makiingira nikio wonire makorire andu meku kugu thirikari ni kugitira ya gitagira indo cio tondu ndakuhe muhano na gwitu ati umuthi one kou services gutiko ona igoti ni andu ni bia maracangire literally ona nie tayari umwe ndiracangire okanyamu gako na andu aku guothe toigate wona macira mama ukome yari riu handu hani he unduka thirikari wakamwira yukite ri eketwabe kuguri thirikari ni igitagira indo cia mundu ni athiuruke na Raila Odinga hindi ya demonstration ciake gutie kwagia na thina niki Raila Odinga ndari ingirira indo icio cia thirikari former prime minister arathia akagera kuga koigera akagera akathia kaneana memorandum yake arandwa migira watho uri ohana no hindi ria deputy president gathe wacha guingirire mauduma akianjia kuingira ofisi ya thirikari na kukiambiria kuhurwo na nikio waigwa ta bishop igania makire muno tondu ria it is in record athiri gathe wagacha guga consultie ma MP madadora magithiko na makirehe guns na makiyana magitemanga na maikorea meki which is not good na hindi waigwa muthuri ucio onirio ogu akiuga kurigana na ungai ule withini wake ni twambiri we are going towards the wrong direction na nikiona hivyo twitakia makia UDA twatengire na hinya tukiheria mutongoria ucio ngia tuhote kunyitana aria magire tugithie mbere ndirakirega uhiano watumirwo makiria no tutingiakirire parliament yecinwo hindio eracinwo at the same minute nikuo kuria gwitu gwacina kuko na nita kiundu kiariho kianagia terrorist kiundu kiuru muno kugo thirikari ina itia kugitira indo ciayo no andu magera kuria magire kugera amatika hutia kindu gia thirikari uti mundu ngimuria thina ukaga kwanjiria kuhutia kindu gia thirikari to watho ni ugite clearly ati is upon one of the duties of the current government to protect the properties of the government. Wow. Haya mwalimu when wonete handu haria thirikari yanahuthira hinya mukiru nigetha ikirie andu aria marakorwo makirorwo nyambe njuge ona ndire yaga bishop aitu na kugoro mabirie kugoro makioragithio cio na kiciao ni ateti aria makoretwo no tongoria mũndũ na makiria ateti akiama athirikari atu nayo ya UDA waina rwimbo rwina rathi handu agwite umuinagire ta uria no wainagirwo na hapu ahorere Saulu handu agwite ta Saulu kamuinagio mukenagie ri aroka kunengera bia kwera rwimbo rwa waina gwenda akugura gwenda unyine rwimbo urugaruranitie rutuike ni rwa kugoca urubura no rathi rugakua mukambia kugoca u na nikio mathia ndai kona kama mahaniri arefi ni nire akiyendagira no acoka to we no nginya unyine rwimbo rwa we cio wikagwo ni andu matari na uigiririku wa giutongoria ndoke njugituke hamwe no ngiseneta arauga Rigathi wa Gachagua maramara mothe makienda muno Rigathi wa Gachagua ri thirikari-ini dikio ni thirikari ri kwiki akihuraga kana na thirikari yake kando kana ari deputy president wa thirikari ya Jubilee ya UDA inyitanite na thirikari ya itokoretio ni William Ruto dikio ni thirikari no ikurigathi yahuraga ino yathi ino adamana di mathi guthukia parliament ya matongoretie thirikari niyo thiinie ni ta thirikari ya gwari egutigwo na bururi wake dio ni thirikari kino atari thiinie yathi ya kuhura ofisi ya CDF kwa majority leader oniri ndiahura kuria kungi dio ni thirikari ino iri kurigathi ari nja tumora kija thirikari twene Raila Odinga dio ni kwino akirija ai akihuraga ai na Kenya kwa na thirikari cigana no kigera thirikari ugitagwo na treason tondu igwa Rigathi wa Gachagua ekaga na wahurire bunge ni thirikari yahuragwo ikahindira Rigathi wa Gachagua ari atari thirikari nino na ndo twagithuranirie hamwe na president Ruto na tigiti umwe na makenywa mumo umwe na magithi thirikari ni imwe thiini eri no na ere mathi ya ukumithia president ura wa former president wa mana maragia me hamwe tamari Kasarani no na president akiure ugo gatiguo
uguo ndu macirite mari to mathia mekite guo cihanaine uguo turauga niguo uguo tureka niguo kaya tu hatiganitwo ri Deputy President wa William Ruto agituika rwe na thirikari yake ingi we Ruto we thirikari we eja no aguthi kuhura bunge iri arwe deputy leader wa akwa gitokore president etu kire deputy leader guko huraga ri kenda kari ja wa thirikari ino hihi rwe nwe ka tugathera on tukiaragia cia tukageria guthererio kai hari kuwe koni umuthi uyu tukirwo ni weri hindu ari thirikari-ini ta impeachitwo madana magikwo ari thirikari-ini yo thini dikiui kana akihuraga thirikari etau dikwe na hinyoriku toni watonyo na watu ratiri the role of the deputy president not a deputy governor is just to no akuhigia mawatho maria asainirwo ni president only that na igona jia kurutwa kwake kwa ritari kubitari karatathi kumunywa kwa deputy governor kumunya guo uguo ni kiratuma tunio na hinya muingi to ne twikire impeached kahinyo arutita kwa tahetwo ni katiba na ni githoma katiba ejeraga the role of deputy president no akuruta wira uria asainwo ni president day to day na kana kwa akisa president hedere atariho ni di maundu macio manginya cio gothe in fact ona leo na wiko at internal security minister powers dini wakati ba Kenya ni fani muno ati kuna digi mundu menda power nene muno we deputy president na metho wake utonga hana gitike bitari ceremony ugo ndagika undu aiko undu ekaga office iyo ndagikira rutari sanctioned ni current president ura wa bururi tondu akoragwo agika maundu rungu rwake nituramio for the first time thirikari keria kuhuthira guns ikigeria ku divert attention ya andu ati niyo irathi kuhura indo imu ukona ikigeria kuigirira maandamano macio arageria gucokia mwena opposition nigetha ora kuite hana ngwire kugambere igerie kurakaria andu matia gu support aria marenda kurira kihoto kiao na njire mwe nene yekagwo uguo ni uthukangia wa indo cia muingi kwa hiyo corona kiu center asoro kama maita maingi muno na taragweta muno to kwa mubango wa thini to ni hau ndomwe njuwe gutire thirikari kona thigari ikona thigari cia uthikoragania micemanio ti ya siasa no ndikaga thigari cia uthikorangira ofisi ciayo ofisi ya DO irakagirwo ni AP ikagirwo ni AP ni cio cirakagira government installations igatoko ihetwo backup ni borithi iria cieria yo kiuria gia keri kaitwo thirikari wiki atia ino etare anyita maandamanaji ono mwe uria wekire giiko kiu tukado manyito na asons adona makaya muno manyita kora mumba innocent ara mumba mikora ukona ne ahithwo toni tukura muthenya ngene mu comment ado magira senator mukawa moyo ne bisha matro mo ni CCTV ajoka minister internal security o kadino activist ya buria twira atiriri turanyitire atatu uyu acia 18 marorire meja wa bururi can't imagine nuguo thirikari yeturite iko ikihithania good no ciuga security cio kaguthukangia na kuthukangia kwa madam emergency it was an internal inflation by the ruling government nigetha it demonize kindu kiu kire kwa kiega kana rutuma tuo ara gutikir maretia no aganu mokire gwika it's a strategy na ndiko ikihuthika ni thirikari worldwide no for the first time tronire implemento thini wa bururi witu wa Kenya nginya tukeyuria hi tukambia kuyuria ino nikitwagira haiti tuwa ni nguni cia thanaga kuuri ojo ni goko kwehiririo kila kona kana maandamano icio ni nguni kana micemanio icio ni nguni na itikanyito na thikari ciru ingikura ite mwiri ha ikore mwiri mute tikore igikora mwiri mute ndino urauteire ni chungusaga na ni kauga no waragite mundu fulani aya maronekana mbica-inĩ makona kama na gretwo ni thigari iri makona kama ikaga no wothe mareka ri kai thigari ino itakiri thigari cia kumanyita no gutirare thigari mathukangirie ofisi ni ihurirwo ni gwikirwo hata ikohe no ndu hidden hard kana ndu no kora kana ndu na weji no kuriri andu acio tungiona maharagania mucemanio toguo turari kuria no gweta mucemanio ra goko Kikuyu kuma tha 10 mokona bara ikihingwo 5 mugikiro muno na TV skimuonia bara cikihingwo ni goons sina miuthi na kinake maka operate freely raia nginya thira tu cia muthenya kundu kwina thirikari na kwina thirikari every corner kwina NIS ya intelligence kwina thigari uniformed tondu gwiciria Kenya within a radius of a certain how many a radius of a certain kilometer na kona police station kana police post gukaga
tuonaga na marenda kuhoria diesel ciaraga ni wona na ngari tari namba cigatengera haria gukaganwo nginya thaa 3 to hebisa kurendwo kurehe inyu mwacoka mugoka mukambe kutengerio na tia gasi ninyu mukite na nguni aka gutire kiugo gigitwo thirikari ngendo muthi kiugo nguni gitikana gwetwo handu efa ndingina kimya kimo one single day thirikari yahuranire ria micoki maugire gutikwendwo umugikiringi me makina ndigwiciria ni kwani nesi wici meigire buri wothe utahorerete uguo kiugo nguni thirikari aikotio nyene nguni na nena kitu marabatithio maritwa moru nigetha macoke moragwo to no marigerwo ngero ndiagirwo ni kunina ndagika kwanza wonetwo mbica-ini uguo ini uyu ngeingira uyu hocio ugathie thirikari igakira watikocio nginya muthenya ngikumirwo andu moe macembe mumone barabara mena hudi makiaragia ingi guko TikTok ni tukamona macoka makainuka tukiragwo ni thirikari na opposition nyeni andu acio rĩrĩa opposition ĩkahuthĩra yuthi kũgitĩra mĩcemanio ya ũguo metwo nĩ nguni ũtuĩkaga atarĩ mũnyite gũtirĩ okorwo nĩ opposition ĩhũthĩraga ĩgerie ũguo kumĩra na nguni ũtuĩkaga atarĩ mũnyite. Kituthi kwa Bishop atulia tiriri Bishop kulingana na wewe spiritual leader rĩrĩa mwingi wakorwo kirurungana ri ni ukoragwo ukieheria mathina maria marakorwo makirurunganira. Wa mbere ni wega Wanjiru na ni wega mwarimu na ni wega bwana senator. Undu uyu ni uhoro ukoretwo wi muritu tondu ni turaga andu magituika tunua twitu ehokeku ugakora gutiri mundu uretikira gutuika kanua ka muthini amwariririe uria tangihota kwiyaririria na oimagira na mathina ni ndaiguire kieha muno riria ndonire bururi no ambia guita thakame itari undu ikite na mwana ucio tita accident ya barabara uria compensatagwo na insurance na maundu maria mangi mĩciĩ mĩingĩ atumia nĩ matigĩtwo matarĩ ciana athuri magatigwo matarĩ marigithathi ciana igatigwo itarĩ maithe na andũ aya matirahota kwĩyarĩrĩria no nyende kwarĩria anene aitũ kwambĩrĩria na aya me haha senator na mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ na kiugo gĩ thĩinĩ wa thimo 31 kamũra-inĩ ga kanana na no nyendage Peter ukandikaga maandĩko macio tondũ no megũtuĩka ũteithio ona kũrĩ inyuĩ wathoma thimo 31 kwambĩrĩria 8 nginya 9 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ maandĩko matheru ma Ngai na kiugo gĩa thimo ndĩmwĩraga nĩ gĩtongoro nĩ kĩhũthĩkaga mũno ũthamaki-inĩ tondũ kĩarĩtio nĩ mũthamaki warĩ mũũgĩ ũgĩ wa Suleimani warĩ igũrũ mũno no ngĩthoma ibuku rĩa thimo nĩ rĩrĩ ũtonga mũnene wa ũgĩ na nĩ rĩrĩ ũtonga mũnene wa ũtaũku ũguo rĩ ngenda kuga atĩrĩrĩ maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa twendete maroiga atĩrĩrĩ thimo 31 kwambĩrĩria 8 na kamũra-inĩ ga 9 ũrĩa ũtangĩhota kwĩyarĩrĩria wetumũraga kanua gaku nĩ ũndũ wake waragĩrĩrie othe ta acio matigĩtwo oiki andũ arĩa matigĩtwo oiki rĩ ona andũ arĩa magĩtigĩtwo nĩ andũ ao rĩ tacio roiga mĩrĩ nĩ yoyagwo na kũu mwarimũ rĩ nĩ honete mũndũ wa kũmarĩrĩria nĩ honekete mũndũ ũngĩrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ oige atĩrĩrĩ mwanake wakwa nĩ oragirwo hĩndĩ ya maandamano mũirĩtu wakwa nĩ orire na ndimuonaga nĩ mũndũ fulani nĩ akuire ngwarĩrĩrio nũ inyuĩ ta kĩama kĩa DCP rĩ mũrarĩrĩria inyuĩ ta kĩama kĩa UDA rĩ mũrarĩrĩria tondu maandĩko maroiga atĩ tondu gũtirerwo nĩ ng'ania kana nĩ kĩama gĩkĩ kana nĩ kĩama gĩkĩ ithuothe tũrĩ a Kenya na nĩ ndugame ta kanitha njũria atĩrĩrĩ kĩhoto kĩa andũ aya rĩ gĩathire kũ nĩ gũthikwo gĩathikirwo kĩhoto kĩa andũ aya nĩ kwaga kĩagire bũrũri-inĩ witũ wa Kenya kwagire mũtongoria na ũmwe wĩna tha ũkuga atĩrĩrĩ tũgĩcerereire andũ arĩa matigirwo kana andũ arĩa magĩkuithirie andũ ao rĩrĩa bũrũri wagĩire na thĩna tondu kiugo kĩroiga atĩrĩ ũrĩa ũtangĩhota kwĩyarĩrĩria wetumũraga kanua gaku nĩ ũndũ wake waragĩrĩrie othe ta acio matigĩtwo oiki maandĩko makoiga tumũraga kanua ũtuanagĩre na ũthingu andũ arĩa athĩnĩki o arĩa agĩrĩ ũkĩmaciragĩre na kĩhoto nĩ hekuoneka kĩhoto kĩa andũ acio
ruo ruria twagereirio thiini waruo na tugituika traumatized na tukiguoyohio undu uyu kwariririo no undu uyu kugwetwo no tugwika atia tondu inyui mukiri atongoria ona aria maratwirorera no atongoria aria me thirikari-ini na aria mari nja ya thirikari muri atongoria ithui ni tubatarite kihoto gitu gia gukorwo twi bururi-ini witu wa Kenya tutekuguoyohio na tutekudictatorwo uria tugwikara tutekwirwo rwimbo ruria tukuina na tutekwirwo uria tugutunga ona tutekwirwo uria tukuhunjia tondu ni kurabatarania thayu gutiri kindu kibata ta thayu riria mundu o wothe ari bururi-ini wake ndirathire handu mucii ndiragikora tumaundu turari kuo ndirero atiriri ni my brothers na handu hatiri na thayu ndiriga ati thayu cio ni ukuoneka eke mucii bona ati thayu ni urabatarania nongera mundu urakuma thayu wira-ini waku ndakwendete ungena mundu urakwagithia thayu we nyumba yaku tene uikaragio makite uhingite na mirango na ukararaga ucuthiriirie karima-ini toria mandiko moigaga thiini wa atiririri bururi ithano uhoro wa Jaeli uria oragirwo rugendo ruria ruothe athire nake nyina ri araraga aruthiriirie karima-ini kana murio ni egucoka thiku ici kuroimagarwo nduramenya kana ni egucoka tubaninwo mwena uyu tukahatirio mwena uyu tukahatirio ni mitino ya barabara mathina maingi makoneka ikuo nyingi ikoneka ukaigua cio ni orao cio ni agwo kihoto gitu kiha na thayu witu wiha tareke njokere kiugo kiu ringi tondu ndona ni mwakiandika na ni mwakinoti senator uria utangihota kwiyaririria we tumuraga kanua gaku ni undu wake waragiririe othe ta acio matigitwo oiki ni kuri andu matigitwo oiki ta thirikari na mwina hinyari andu acio makwithirie cianari na matigitwo mari oiki ni hari ikinya mubangite gukinya ni hari undu mubangite gwika nigetha muthio na mucereria aciari acio tondu matigitwo mari oiki na no maithori na Peter ndona kindu kiega tari ungiuka kuri ni ndina thina mundu ona mundu ni gukena akena na urucio wothe ukahorera na ugathira ngirikia ri tumuraga kanua utuanagire na uthingu andu aria thiniki o aria agire ukimaciragire na kihoto ni muramacirira na kihoto kana moragirwo no kana moragirwo ku kihoto kia andu aria matigirwo wao ri kiha Nimashoka kiuria kiuna njira njega muno na riu ri ndirakiona ni thigire na ndagika 59 gwenda twabitikirie oro hanini nigetha tucokererie guku ni kwa Murata wa TV kugana gwika ino ni tafarira ya Guruga-ini ke twabitikirie oro hanini mwiroreri ndukanyegenyure mutambo-ini wako hihi ni wihariirie kwigua ciigie uteti ukinyitanira na kanitha Ngai aroguteithia Mungu akusaidie uconokere wira wa Ngai waipikie kazi ya Bwana utige kunyararithia wira wa Ngai waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe utungatiri tiga kugayania wira wa Ngai kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana wira wa Ngai aipikia kazi ya Bwana na witherie na ujitakase We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kinyitanire na ithwe guku kwa Murata wa Ngai TV thaa 2 cia utuku muthenya wa kiumia tafarira-ini ya Guruga-ini. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais, lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gekururire karenda yaku tukanyitanagira na tukamenyaga haria twerekeire turi ta bururi. Hihi ni wihariirie kwigua ciigie uteti ukinyitanira na kanitha Ngai aroguteithia Mungu akusaidie uconokere wira wa Ngai waipikie kazi ya Bwana utige kunyararithia wira wa Ngai waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe utungatiri tiga kugayania wira wa Ngai kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana wira wa Ngai aipikia kazi ya Bwana na witherie na ujitakase We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kinyitanire na ithwe guku kwa Murata wa Ngai TV thaa 2 cia utuku muthenya wa kiumia tafarira-ini ya Guruga-ini. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais,
Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gekururire karenda yaku tukanyitanagira na tukamenyaga haria twerekeire turi ta bururi. Hihi ni wihariirie kuigwa ciĩgie uteti ukinyitanira na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wira wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wira wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Wimutungatiri tiga kugayania wira wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. wira wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na witherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kenyitanire na ithwe guku kwa Murata wa Ngai TV thaa 2 cia utuku muthenya wa kiumia tafarira-ini ya Nguru Ngai-ini. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gekururire karenda yaku tukanyitanagira na tukamenyaga haria twerekeire turi ta bururi. Utonga uria munene wa bururi ni indo iria iri thiini wa thi ta tiri, mai, mititu, indo cia muthanga ona nyamu. Ikaraga thiini wa mutambo wa Murata wa Ngai TV o wakana wona cihanda thinashara cia hwaini tafarira-ini ya uthaka wa bururi. Aritwa riakwa njitagwo Cyrus Kinyanjui, ndutagira wira itura riri ria Gikuyu haha muranyona petrol station-ini ya Cero, na ningenaga ngirorera TV ino itagwo Murata wa Ngai, na no nyende nawe murata wi hau haku mucio urorere TV ino itagwo Murata wa Ngai. Ni TV ina maundu mega na ni TV ino kwe bururi-ini ungikenda kumithikiriria hau TV-ini no kumisachi na ni ukumiona na twikenaga ni muno makiria. Ni makinya maturitwaranaga nawe guka ni mohoro-ini ma uteti guku bururi-ini ona nja wa itoka cia Kenya, wonjoria, ukuria no thi wa na mbere, urimi ona githomo, ugima wa mwiri ona ningi mathako. Nyitanagira na ithwe thiini wa Murata miaraho, thiini wa Murata thaa 1 na Murata thaa 3 cia hwaini. Kenyitanagire nanie Wanjiru Wainaina na nie Muciri wa Mwangi orona nie Muthuri Tigicira. Amu giki nikio gitwe kia mohoro mare makwigie. Wi mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Nie njitagwo Archbishop John Githiri wa makanitha maria ndeithi thi yothe handu ya ruma. Ngoragwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini. Ungienda kunyona muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rucini nginya mathaa maria Ngai ekuhotithia, na every Sunday
thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Action. Nĩtwacokereria mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV nĩ thaigũ nĩ gũthiĩ na mbere gũcorana na ithuĩ tũkĩrĩ live kũrĩa kwa YouTube ya Archbishop John Gĩthire hamwe na YouTube ya Mũrata wa Ngai TV. Thiĩ hau ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kĩũria gĩaku kana comment yaku ĩgiĩ tabarĩra itũ ya ngurunga ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩngwenda kwambĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ njũrie senator witũ kĩũria na nĩ kĩũria kĩũrio nĩ ũmwe ũratũthikĩrĩria ati tondũ protest rĩrĩa andũ marakorwo makĩũragana kana magĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire nĩ makoragwo tarĩngĩ makĩmenyeka rĩ wagwa tarĩngĩ mũndũ nĩyo na mbica cia CCTV na nĩamenyeka nĩwe ũratabanĩtie waganu ũyũ no ũgakora ndarathuthurio kana ndaranyitwo nĩkĩ gĩthiaga na mbere twĩragwo atĩ nĩ tũgũteterwo nĩ tũkuona kĩhoto no tũcokaga ũndũ ũcio ũgakirwo kũringana nawe rĩ tondũ kĩrĩ kwa UDA ũkuona atĩa nĩ weka wega mũno nĩ kũnjũria kĩũria kĩu tondũ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩmwe kĩa iria nyendaga kũũrio mũno no gĩtirĩ gĩoka na njarie ũrĩa kũrĩ njuge atĩ mĩrũrũngano ĩyo yarĩ kuo ĩyo Gen Z moragirwo ĩyo kũingĩirwo parliament na gũthio kwa Uhuru Muigai wa Kenyatta mũciĩ gwabangirwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua na ithuĩ kĩmaramari kĩ njĩra nyingĩ cia gũkĩbambana nakĩo njĩra igĩrĩ tũngĩathitangire mũndũ ũcio tũngĩarehire a lot of country instability koguo uria tuonire wega ni tumweherie thiini wa wabici icio age hinya rĩngĩ wa gũgeka wiki naĩ wa muthemba ucio tukimweheria giti kia deputy president na tukimweheria mahinya mothe na tukimwimpeach that atana mũndũ ucio ndari giti akarũgama thiini wa bũrũri wa Kenya hindi tondu tuonire ni mũndũ mwaganu na udungi evidence ni yacokaniririo na igitwarwo thiini wa bũrũri wa Hague tondu ci igoti riria fairly magoti ma maito gũkũ gũtie mũndũ ta complainaga ni uhoro wamo ati ni gũtwacira igoti-inĩ o acio a DCB mathie kũu maincite meke maũndũ mame macoke ma create politics out of that na marehe out of instability out of that political and peace instability ko tukiona atiriri njira ya tũgũtũmĩra ri na no njira ya tũratũmire kuri andũ a maigĩte maguta turamera eherai wĩra-inĩ ũyũ piũ na mũtikanakinye haha rĩngĩ uhoro ucio tweheranie naguo turacoka turaiga wega haha ati nake kimaramari kiu giabangite maundu mau ndagwete uhoro wa wabici cia Kikuyu na andu othe ni moĩ nĩ njine na rucio ngĩthi hau ũgũkora nyamũ icio no shell tukiuga njĩra ĩrĩa tũgũtũmĩra twĩta kĩama kĩa UDA nigetha tukorwo twĩna still a united country no tũya gũteng'era na njĩra ingĩ anake mareciria hihi atĩ twagĩrĩire kũnyitana aca to mũhaka tũnyitane ndĩmatare to mũhaka ithuĩ nĩ tũgĩte na mĩaka mĩingĩ na no igua kiugo kĩrĩa gĩathomwo haha atĩ maũndũ maya mothe tũreka as a presidency no mũhaka marore stability of the country koguo makiona the best way possible nĩ kweheria kĩmaramari kĩu kĩeherio biũ thĩinĩ wa thirikari age hinya rĩngĩ wa gwĩka maũndũ mau nĩyo njĩra ĩrĩa twarumirire gwiciria ni ndacokia na nikio nyendaga gucokia kiuria kiu wega muno njuge gitumi kia gatumi tweherie mundu ucio hau ni tondu wa waganu uria wathia na mbere thiini wa bururi mwaganu maingi muno to hau no haria ndahutia no tau kiume kiu kirathirire andu aingi aria makoretwo thirikari-ini ni magikoretwo magiki interview na magakiguikana uria marakiuga na gukoneka mundu ucio njira iria kigethi ikwenda ku discuss individual to ningienda muno utu twa thiini wa item ya development to ni ndakura ithuĩ twita UDA ithuĩ twina agendas twina kuria tumite kuria turorete he mawira maria turutite na ni njugaga wega muno ati thirikari no Ngai amiteithĩtie muno to wira turutite for the last 3 years ni wira muingi gukira Uhuru arutire for 10 years na no Ngai gituteithĩtie koguo gakiuga ati twira tuonire mundu tutihota kuruta wira nake mundu ni mwaganu tukina tumweherie turehe andu aria tungĩnyita wera na ni kurora eno ni kunyita icembe ni kurima tukarima no riu yanegera icembe akehera akeyuna agathie agatumaga na thutha kwenda gututema riu tugikiona tutiehota ni muhano ndaheana na nikio nyenda kwira andu aitwa mu Kenya region tigai kurumira mundu ucio ni ekumuikia irima
Reke iturumira thirikari ya Ngai atuheire iturutire wira gwa kahinda karia keho na nitwiragwo wega muno ati twire gusaputa utongoria Ngai atuhete na ona tufingane na nitugite kaingi na Moses Kuria ni arigire ati matharu maria marekwo ni gutire mundu ngirumira mundu ucio kabira ici ingi ciothe gutire ni uri akimarumaga njoia kitajaru ati munabweka very very unfortunate anga uri ogia kuiga areko ni mundu uijiraji ona ni imwe ni ndigagwo mundu ucio na mutumia yake mani Bishop Mari kata kiigua kiugo kimutondu rimwe mundu ni akiroraga kuiga daiko mundu yake mutumia yake ni Bishop ni agire ukorwo ena ugai muingi muno thiini wa keshugo itangiuma kanua gake no we gutie kiugo atarekagia go kiuga yeri andu aitu wega muno bururi uyu ni bururi munene na tunyitane turi uguo kabira ici ingi ciothe 42 cimenetie ehereire mundu ucio ona ithu twabe tumweherere ambe acokere nikio thirikari twamweheririe tuonire ndari kundu kwega agitwara ruri andu na ni mundu utai na njira njega ngikiuga wega ati ni wekaga ni kuweka mwekeka nigetha hote kweretha idea itu wega ati gitumikire gatumie tweherie mundu ucio ni waganu wake ni mahitia make gutire handu na waganu weka ni mundu uyu ti andu eri ona mutumia yake tiwe wali na mistake iyo ni we wiki tukiona tumweherie na twamweheria bururi ukigia na stability na bururi ucokaraini na tukihota kuruta wira umuthi we are proud of saying we have result and progress. Na ruhe mundu wa njira nguria tiriri Senator Pierre Gaucho utasema ni gun wa Gachagua tutavite harehe mwalimu uri mundu mwanake ucio arapointiwa bodi ya Mama Lucy Hospital na kaingi hindi ya koretwo akioneka na ni atumite andu makoro mena shiu kaingi hindi ya koretwo akioneka thiini wa TV aronekaga ndiuka kumwita activist kana gun tondu aroneka agithi activist munene muno ni ngireke ndumire kiugo kiuto we arathi ageta media ageta na andu me haha makoigo ria marenda gwika na mageka no nguni ni kuhitha cia ona cihubagira uguo na thiro ni he nguni muiro kitemugia mucemanio witu cihumbirite iracokire kuruta ngui icio marathi gucio icio cirari nguni no uyu aimagira ewe agokewe akahota kuirana na ndona thini wa ati umuthi gatheti o muthi twina article igiri very very deep nimwe yandikitwo ni mutumia wiho ukoragwo analyst negi yandikitwo ni another analyst magakiuga they are not very comfortable with the appointment of Gucho na we ule gikoretwo na a lot of activism in him riu hi momo appointed you know na hi momo appointed arona hihi agithi ku utagirehe the right activism na acokie maundu haria magire makomakiri ni ule giva ni atiriri maundu mothe maroro na njire ya agirire nambe onake ahe arorwo wega na aiki interview na njire ya agirire na ikono are activism arai na thini wa Islam ikono ahote kumirehe ku iteithie thibitari yori the better to thibitari yori designated for people from the slums agikonda gihotari akiherio kireho mundu that has been the talk of the newspapers today na ni nyuma thini wa debate issue na ndakwira ati onoko ni thomire gatheti o muthia nation kuma na atiko cigana igiri zikwagio horo wake lakini agiko activism yoto he has been a very serious activist agiko activism yo ni ekota kumirehe ne hote ku improve Mama Lucy Kibaki for the better to thibitari ndakura ni thondeka andu adadora ni thondeka andu akuria mukuru kwa Njenga ni thondeka andu aria muimite ginya kundu guothe kuria guothe kuhinyiririku ku ikiuga ikono ahote gutumira that activism ihote guteithia thibitari the better ikoda angihota ari aruto kireho mundu ngi yeah mwalimu ndaigwa tuingira horo wa ucio wa Gaucho na ni ekirite ciuria nyingi gwiciria mundu no mwiroreri no ende uhuti hau kanini kuringana nawe uhoro ucio wa Gaucho ukoro athuritwo arugamirire Mama Lucy Hospital au ni hega itanoka ha Gaucho no tutigatetherie muno itanoka ha Gaucho tondu ni hakirigia ri kacoke go haria tukwambiririo ni senator akiuga gun nacokera wega muno no ndakora gwita Gaucho gun no cingine cio gun to ni gun yao ya gun yo ni activist yo kamuno ngine gun ene ranginyitwo ni borithi ni rai na hinya hau ni ndauma aiko kigo gun cirio Kenya na rigatho gacu no atokoretie gun ndio ava hinyora na go president na impeachwo ni getha athire hinya dikio kono ari mwene gun ndagikate ya Kenya. So if the gun still exist in this country the gun have the owners na ona ni mundu kire na power turigathe kiro no wahuthira gun nikio na cia thiguci na office Kikuyu nikio herio office ni athire hinya no gun turaririo horo wa gun day in day out nyamagadeti ni momuthi. If the guns still exist in this country then the guns have the owners but not Rigathi Gachagua uani omoi mwene gun no how ndakinyia hau acoka tura horo wa kere ati
support Ruto tondu kana mutongoria nĩnga ugĩte support nginya arikie tamu. Senator arenda gĩtĩ gĩa senator na kĩna mũndũ dike ka mũndũ cina kaithurĩtwo nĩ Ngai kana athurirwo nĩ ngoma. Nĩgetha senator kĩamweherie na Ruto athiĩ na mbere na gũsupportwo tondu Ruto no wa Ngai ajue athurire nĩ ngoma. Ti harĩa Bible hau yugĩte ũguo maybe bishop nĩ agũcoka nĩ ũka gũtũhe ũhoro ũcio. Wa gatatũ he mwera nĩ gũcoka ndimĩcokretwo ya gauco ima ya kana ndĩreciria hihi thirikari ĩtongoretio nĩ Sakaja tondu we mwene ndĩnjũĩ ũrĩa aparĩte Nairobi yothe ningĩ angĩkĩrĩ gabana wakwa kana ingĩkĩrĩ huefa gwake maybe toko nĩ ciana ka thibitarĩ agĩethwo kũrĩa nguni igĩthondekagĩrwo nĩgetha ciakiumia na gũkũ cigatwarwo kwĩ nguni mwecao kũrĩa angĩkinyitwo nĩ borithi tondũ cikĩrĩ na ngire nĩ nguni mwecao ndigwĩciria arũme mathondekagwo nĩ inegene rĩa gauco negenaga kũrĩa mbunge kũrĩa street-inĩ arona matiendaga inegene mataragwo handũ hahoreru na matiendaga mũndũ ainegene andikana ũrakora ndagĩtarĩ kama mũtongoria ndagĩtarĩ wĩinegene matimenyaga ha kwarĩrĩria nĩ mũndũ arati kwĩna kĩndũ gĩtagwo cardiac arrest akuga andũ acio matikamba kũnyitwo metero matikarĩkio nĩ borithi nginya ngameko atĩa ndaramenya nginya athiĩ ũtongoria hau we ndakĩrĩ chairman wa board no nĩ member no nĩ ũkũrigwo input na niĩ ndĩronire niĩ wonu wakwa ndĩronire Sakaja arĩ kũira Nairobians na kũmenyerara na kũmatharau gaucho no mwanake ũngĩenda wĩra no to ũcio ũngĩmũfit kamera maingĩ mũno mangĩho ma njohi aingĩ ao nĩona mahetwo wĩra wa njohi wĩra wa green army wĩra wa gũthoria na marũi na kuna arũgamĩrĩtie ona tie mũtie na refu ĩrĩa kĩrĩ wĩra kĩrĩ gĩũteti no thibitarĩ nĩ kũnyarara andũ too much which is not good kwĩna tũngĩrĩngĩ mũno Nairobi soka na mangĩhota ona kati ya mũta mandagĩtarĩ angĩthiĩ handũ hauma na thĩna athondeke ũyũ athiaga gũtharia harĩa hake I think meciria mothe mangu nĩmakorwo verify psychology tondu ithiaga gũtharia kĩrĩa gĩake nĩkĩo ĩngĩoya ihiga ũgũthe ngari yene ndicigandi ya pesa cigana akoya ihiga tu nĩarĩhirwo ngiri kana ciringi 500 akoya ihiga ũguo eterere ngari orage ũrĩa wĩ thĩiniĩ na thũkangie ngari na arĩhirwo ngiri kana ciringi 500 kana yoga privilege kanini niko hiano na kena kahinya kau kanene gagũkahũthĩra ũguo nĩ horo wa ngoco no njugire Sakaja nĩ kũnyarara andũ a Nairobi gaucho nĩ arisafuiro ta Kenya arĩa angĩ bati wĩra maira nĩ maingĩ mũngĩheo kũringana na karataci yaku aiko we mwarimu you can go and teach aiko we professional word fulani no heo ucio gaucho nake kwera wake ni ucio wa street no ucio aragira kwa no athiatore activism ku vitari hena activism irafatarania na heo wĩra kuo eta mũyuthi wa Kenya na reform ndũngĩenda horo mũno nginya reform atuĩke mũndũ mwega toni ngora nĩ njua tha mũno kana ugie ngumo tu nguni kana gakugathie thukuru koragio fafa ekagatia for living kagio my dad is a gun tero koni innocent kare siria gun professional chaga muno tone andiko magatheti-inĩ na gathomo TV-inĩ ugo ni kiraro cio mahoerwo bishop mariform na na kitu matiga ubatithio maritwa moru nigetha tonde mekurikia kuhuthirwo ni no thirikari I'm telling you na tondu the ni amake nginya tarwikaine rira umenya mwana yo muthigari umuto akurinde ugithi gwika waganu list na ito yakwitiga atigagwo nari ocio muthigari rĩrĩa kero marisa yatutaki kusikia neno gurza mani mama manioi no akagira toira wa thirikari use and dump ugo twena tha muno na kitu arama etekera kuhuthirwo makona kama hiro hinya muingi ati urona mama for the first time president wina ufati ukona gitio kia itari kionekana thini wa forward nduthiria ciragamba ngo iria cia mutogenda kuna era kwa mundu kuna Nairobi ukaigwa tha tondu mundu matmaragio bururi-ri ni njuga jaragia toni kuo njikaraga we know each other we know who is who I know Peter as a politician I know Bishop as a preacher ugo ndungejera ati day bride ona cia ngima gweta word moi katu ti how do things happen we know them ugo turaigura bururi witu tha muno tungera anake itu mahuthirirwo positive energy mahuthirirwo positive empowerment nigetha mundu akuru agerete raini iria yake dino wa bururi witu
Bishop. Yes. Ũhoro ũcio wa Gaucho rĩ tutambĩte gũcokerera nĩ tamba kweherera hanini nĩgetha tukigwo ũhoro ũcio wa Gaucho tuigue mawoni manyu kũringana nawe wita spiritual leader ũhoro ũcio wa Gaucho gũkorwo agĩcagũrwo na niwe history yake nĩgetha akorwo agĩcagũrwo akorwo agĩtongoria thibitarĩ wa Mama Lucy rĩ woni waku nĩ ũrĩkũ? Wambere nĩ ngatho nĩ tondũ wa kĩũria kĩu no nĩ ngenagio nĩ Kenya rĩmwe na nĩguo bũrũri ũrĩa ndĩ tondũ Kenya rĩ ũngĩaria rĩ nĩ ũheagwo certificate ũngĩnegena mũno no ngiuga mũno rĩ ona huhe kĩhũni bara kĩiguĩke rĩ no kũrĩ certificate nginya ya ihũni no kũrĩ certificate ya maũndũ mo na ngĩko certificate ĩno ya inegene nĩ ĩragũtwara level-inĩ ya kwandĩkwo rĩ no akorwo arĩ ũgwati mũnene mũno tondũ nĩ tũrate mwerekera na tũkaga direction ya maũndũ matiganĩte mũndũ o wothe toguo mwarimũ arauga nĩ arabatara wĩra na nĩ wega kũrora kĩhoto kĩa mũndũ tarĩu ndaigua goons iria ciarĩ Mũrang'a hĩndĩ ĩyo president witũ ararĩ kuo rĩ nĩcio iracinire t-shirt ũguo already t-shirt nĩ irambĩte kũheanwo kũrĩ goons na ngũbia nĩ ũndũ ũngĩmamenya nĩ ũramenyire atĩa nĩ ndatuanire ũkĩmahe rĩ tarĩu toguo twĩ haha rĩ no tũkorwo hahe na nguni ĩmwe na tũtiramenyania wona rĩu no ĩrĩyumbũra nĩ moimagĩra tũkuni tũu tũrarĩo tũnironie makĩhũra mbica mekunĩkĩte nĩgetha matikoneke mario tũraheanire indo nyingĩ mũno kũu na no tũnini mũno tũracinwo nĩ nguni icio icio irakĩrĩtwo ngiri icio igĩrĩ cia kuga Tamu Setero nĩ mũtongoria wa ũregani tuge tondũ matirarĩ ingĩ ona ũngĩrĩhwo na mbũri tirakĩrĩ nyingĩ tũtũmaũndũ tũtarĩ nyinyi mĩena yo andũ marerutĩire mamirioni mauronire rĩ mareyumĩririe matarĩ mũndũ nĩ andũ mendete thirikari yao na nĩkĩo ũrona rĩu mwena ũrĩa ũngĩ kwĩna mbara mũno tũwakuma ũguo goons cirarĩ tũrarĩ o tũnini goons icio rĩ no icio cirarĩ goons tũmũndũ tũu tũracinire rĩ tũrarĩ o tũguni tũnini tũnini in a million people ũngĩkorwo na tondũ nĩ damage property then tũtiranyitirwo nĩ thigari igĩrĩ tũtigerete njĩra ĩyo ya tũtinyita rĩu andũ ta acio rĩ tũmahe democracy yao mekĩra mekwenda tondũ rĩu ti andũ othe ũrĩkĩnyita tareke njũrie kĩũria Peter hau nani na itarĩ mũno kademocracy kana demokrasia kayonekaga tu o bande ya mĩcemanio yanyu tondũ tarĩ kuoneka nĩ ligathi ũrarĩ hau rĩ democracy nĩ ĩngĩronekire ainũ iri gathio nake nĩ akona anake ake mahũraga andũ ndũrĩ wona thĩinĩ wa mbica Wanjiru we nĩ wonete anake makĩhũra andũ koragwo reke ndathiĩ na goons on kwanja ndĩra chief of goon in this country nĩ Rigathĩ wa Gachagua ona tau anake ta acio rĩ acio mararĩ hau acio mararĩ 10 rĩ acio aramarĩhĩte ngiri nĩ ngiri ũmũthĩ wambo nĩgetha mũke mũige wa ntem no matina kiuga kĩrĩa marekire twakĩmahe nguo hamwe na andũ angĩ milioni ĩmwe tũrahete nguo rĩ o marĩ 10 to marakirio tũguni twa Rigathĩ wa Gachagua marakĩruta tũkuo marathi atĩ maronania nĩ macina but you see wendo ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa Mũrang'a rĩ nĩ mũnene mũno kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ Peter na mwarimũ na tũrĩ thĩinĩ wa maandĩko ma mũndũ ũrĩa mũũgĩ gwĩtwo Suleiman kũherethio ithatũ mũgwanja na nĩ ndakena ndaigua nĩ goons Ecclesiastes ithatũ kwambĩrĩria mũgwanja na Ngai tũkĩgocwo twĩna wĩra wa kũruta twĩna wĩra hau na nĩ marahĩtĩria milioni marĩa mararĩ mũcemanio-inĩ ta ũcio na matinacina t-shirt na matinoria nguni iria tuguni tũu tũtambe tũracinĩte tũtiramugia tũu acio na nĩ twĩirwo mũthĩ atĩrĩrĩ mwene nĩ aumĩrire atwĩra nĩ ngiri igĩrĩ ndĩramahete moiga wa nta nĩ aumĩrire ũmũthĩ the chief goon Rigathĩ wa Gachagua nĩ aumĩrire ũmũthĩ no iga tũtingĩmoria nĩ raiti yao nguo yaku Archbishop nĩwe ugaga kana nĩ ũikaka kana nĩ no ngĩmĩcina ndũngĩũrio aca no andũ milioni ng'ima nĩ mainũkire na ciao na nĩ wega tondũ democracy ĩroneka mwena wanyu ĩkaga mwena wa Rigathĩ Rigathĩ nĩwe chief goon in this country na nĩ yoĩkaine na rĩu chief goon
itua rĩa andũ a Mũrang'a rĩ ĩrĩ ngiuga ũguo roiga tiguo tondũ rĩu Mũrang'a rĩ no tũragĩthikĩrĩria na twĩ live niuge atĩ mũthuri ũcio nĩ ahenania atwĩta goons ithuĩ tũracinire tũmũndũ tũracinire t-shirt ndacokerwo rĩngĩ nĩ tũguni akĩrĩ tũguni tũrarĩhĩtwo ũngĩona mũndũ ũrathi mũcemanio ndarenda kuoneka rĩ ĩkarĩ reke tu Bishop atĩ ũngĩũka kanitha gwaku rĩ gwaku rĩ nyagie gwĩkunĩka ũũ rĩ ona ndĩrenda gũtigia ritho haha ithe tuona hau hena gathĩna ũguo ndĩrekunĩka ndĩratigio ritho atĩa nguni nĩ njĩtĩkĩrie kĩwatho no tũracokire kũmenya thutha nĩ twamenya nĩ gunci rĩ tũcoka ũmũthĩ mwene nguni oimĩra mũthio kũnyita nguni rĩ aca tũtikũmanyita acio nĩ nguni cia rigathĩ njĩtĩkĩrio nĩ watho cia rigathĩ Bishop nĩ tugaga tugĩte wega ngũrũere kwĩkarage na ma rekio ũcio tugĩte rekei atherere iki o tũtikũmũria ona tau hĩndĩ arĩ kanitha gĩ stage maũndũ iki akĩhũra agĩkaga marĩa magĩkĩe tondũ stage management yarĩ kuo rĩ twatiganirio nake ona aya to nĩo kĩrĩga kĩrĩa no igaya nĩ akeri na nĩ ũramarĩhĩte ngiri igĩrĩ mĩrongo ntamu rĩ tũrũ twamanyita rĩ nĩ aciari o mekũmũ uguo maratiganira maundu mothe no matwarire hegi ucio matara kuria kinya nguni ciake no ningi matwarite hegi ni thina mbere kumuchunguza kaundu meka makandika kaundu meka toru hegi ri reka mbica icon yako na mahithia ma kuigana ri ria riri gathi ndu gati mahithia ona ukona nguni no ndo igatiriri kindu gitagwo political stability tutingithi mucemanio na ni muingi turariria tucoke tuingire thiini wa mutego wa Rigathĩ wa Gachagua arehete anake ati macina tiza titumanyite aca ni aikare na anake yake ni athia mahe mbeca ingi cia gwika baria mangi mwaganu to we ni mwaganu na gutiri undu ungiuma thiini wake nikio ndakurania ni makaga kuigua ati mutumia yake ni mutungatiri akabona ni ngwendaga guka pika ni kwenda hau hoke toka hoi ketutigiriri ni makaga kugweta mamadoro haha ciaca-inĩ ici kana programu-inĩ ĩno tondu ũira wa ma nĩ ati kanoma marecho tũtingĩmagweta tũrarĩrĩria ũhoro wa maithe maitũ Ruto nĩ baba witũ wa bũrũri Rigathĩ nĩ baba witũ wa bũrũri no reke tũtigane na bamĩrĩ ciao hau ndĩmũrũnge ta mũtungatĩri reke tweherie kanua-inĩ gaitũ mũtungatĩri Dorcas na nĩ sorry nĩ kũmentionwo handũ ndĩ tondũ ta mũtungatĩri batie kũgitĩra rĩtwa rĩu rĩa ũtungatĩri na tigai gũkorwo na marũrũ na rĩrĩ na nginya ciana na nginya atumia athuri rĩrĩa moimagĩra mbara ona tene rĩ nĩ nderagwo nĩ tata atĩrĩrĩ tata nĩ ũkĩmuona anjĩraga kwĩ hĩndĩ mama arĩ wa mũgarũ no magĩthiĩ nake mũtitũ rĩ tondũ tata witũ nĩ arĩ mũkũrũ mũno akĩmenya nĩ ekwarĩrĩria mũthuri wake tondũ nĩ angĩanyitirwo agĩkwo ũru hĩndĩ ya gũkĩrũĩra wĩyathi nĩ andũ arakuire na kĩndũ 98 no agĩkuire ona mayanti ona mayanko akĩra andũ acio atĩrĩrĩ mĩtĩ ĩno ĩgũkũ mũtitũ ũyũ rĩ nĩ mĩrũngarũ mũno arĩa mendaga kũnyita mayanko matiamũhutirie tondũ mũtumia ũyũ nĩ oĩkaine nĩ mũrũĩrĩri wa bũrũri nĩ mũrũĩrĩri wa rũrĩrĩ ndarendia rũrĩrĩ ta ũrĩa Peter mũrendia rũrĩrĩ ta ũrĩa mwarimu nĩguo ndĩraigua gũtuĩka andũ arĩa ndĩkũigua kĩrĩ nĩ mũndũ mwaganu ũrahenia hĩndĩ ĩrĩa tũrarehe project thĩinĩ wa bũrũri wa Bishop ta rĩu Mũrang'a tũkĩaria maĩ Mũrang'a iki ũmũthĩ nĩ twaima kuo ũmũthĩ no twatiga bilioni 27 cia gwaka 6,800 affordable houses thoko 25 ndika twĩ hamwe na nyũmba 7,000 cia ciana citũ hostels na twacoka twatiga ũhoro wa Mobi Stadium ĩrĩa ĩrĩ hostaga andũ 1,000 na twamĩhe mbeca maũndũ rĩu mau na barabara ndikũgwetania ũrĩa ciĩ nyingĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ndĩriria twatiga kũu rĩ ndĩriria twatiga kũu rĩ kendekie na point of order maũndũ maendeleo marĩa twatiga kũu rĩ nĩ manene nĩ manene wathurwo wĩra rĩ ruta wĩra na ithuĩ rĩu mũndũ ũngĩ ũrenda kũruta wĩra rĩ nĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ mwaganu ũcio tũtingĩahotanire nake tũcokaire kaigana twamweheririe rĩu nyambe ngĩkũrũnga hau no ngĩgathiĩ kĩrĩ-inĩ kĩ interview-inĩ ĩngĩ rĩ ndũkanagwete our first lady hau nĩ ndaigua nĩ ndaigua hau ndũkanagwete ona ta rĩu mũtumia toti ateti matikagwetwo ona ciana ciao rĩ
itikorio mundu waganu ni wake iki ake waganu ni wa fita no afite iki ake waganu wari gato wagacagua chief good ni wake iki sawa riu hau tukimenyerere tutikae gugithukia ndaigua hau na ndiho gitetere maguta ma Ngai no maega no guga ati athi wega no rathi kuhutia point yo gakoro ni gifitania dire kuki haya keitu ndio mugire karigana atira ni Ecclesiastes 3 kwambĩrĩria 7 nginya ha tuguthoma tũraini twĩrĩ kana tũtatũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya gũtembũra ona hĩndĩ ya gũtuma hĩndĩ ya gũkiraki ona hĩndĩ ya kwaria hĩndĩ ĩno tarĩu hĩndĩ ĩno twĩ haha rĩ nĩ hĩndĩ ya gũtembũra tũgĩtembũra waganu wa UDA rĩ ndũkaigue thĩna kana wa DCP chief kundo ragutongoria woi aya mutigire kengere kigithio na ndigikiraga hindi yanyu woi no ndata ndaigua guns no ciracire t-shirt urukamwe kajoya no ngai akire mwega aya ni mugenagia muno nende mwendete Peter na mwalimu tondu mundu aragia kire kingoro yake na wira wa mani atiriri mundu arugamagirira pate yake na mundu aragiriria meja wake kana uri ukiri iguru riaku hindi ya gutembura ona hindi ya gutuma hindi ya gukiraki ona hindi ya kwaria hindi ya kwenda ona hindi ya guthura ngwenda gukuria atiriri tondu ihinda riri ni ihinda rikinyite ria guthura thamaki uria wiku ri hena thina kuri andu aitu tondu hindi ya guthu aria marathura anyinyi ri atiri thina aria twendete ri turi aingĩ ri atiri thina silent majority hindi ya guthura aya aria marathura ri ni right ya tiguo tuthomera nino ingi watuthomera ndikireke ngithi na mbere hindi ya bara ona hindi ya thayu tariu inyuĩ rĩ mwĩhĩndĩ-inĩ ya bara kana mwĩhĩndĩ-inĩ ya thayu hĩndĩ-inĩ ya wĩra nĩ wĩra tũraruta mwarimu inyuĩ mwĩhĩndĩ-inĩ ya bara kana mwĩhĩndĩ-inĩ ya thayu hĩndĩ ya kũingata ekinaĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ kejero kigoso na niĩ mũkĩririkania atĩrĩrĩ rũgamĩte ndĩ mũtungatĩri na ndĩrabatara kanitha gwakwa ndĩrabatara mwarimũ gwakwa ndĩrabatara Rigathĩ wa Gachagua ndĩrabatara mũndũ gwĩtwo William Ruto na ndĩrabatara andũ othe tondũ andũ othe me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na no nginya ndũgame ta kanitha ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana tũiga hĩndĩ ya kwenda na hĩndĩ ya gũthũra waiga inyuĩ mũtirĩ hĩndĩ ya bara ona hĩndĩ ya thayu no ithuĩ twĩ wĩra-inĩ haya gĩthikĩrĩrio nĩ ngũthoma raini ĩyo ya kenda mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra rĩ egunaga atĩa na wĩra ũcio etungumanagia naguo nĩ nyonete mĩtangĩko ĩrĩa Ngai ahete ciana cia Adamu nĩguo itangĩkage nayo mĩtangĩko ĩno ĩkuo mĩingĩ rĩ na maruo maya mekuo maingĩ rĩ na mĩnoga ĩno ĩkuo mĩingĩ rĩ na nyũmba ici ciakirwo nyingĩ cia affordable rĩ kwaya gũkorwo thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩratangĩka mĩtangĩkĩre ya affordable house ĩgateithia mũndũ ũmwe rũciũ rĩrĩa agakorwo atarĩ hinya-inĩ kwĩna wathani ũngĩ kwaya gũkorwo mbeca ici cikaingĩraga mũhuko wa mũndũ ũmwe kana nĩ igakorwo igĩteithia bũrũri kana nĩ igakorwo cirĩ cia andũ tondũ rĩu ona tene rĩ county government rĩ rĩrĩa yetagwo kanjũ rĩ ithuĩ nĩ twarĩ kanyũmba twaceraga ka mũthuri wahetwo nyũmba Bahati na karĩhagwo twathakaga mũno tondũ nĩkuo twaigaga iria hĩndĩ ĩrĩa ndĩraga iria Bahati karĩ atĩ ciringi 80 per month na rĩtwa nĩ rĩa mũthuri ũrĩkũ na nĩ arĩhaga gwa kanjũ ciringi 80 na no akoragwo andũ maracererwo nĩ kũrĩha tondũ rĩngĩ mbeca icio nĩ ciagire affordable house rĩ tondũ wĩra ũyũ mĩtangĩko ĩno nĩĩkĩingĩhire na nĩĩrehire mbara nditũ mũno rĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya rĩ mbeca ici irekĩragwo mũhuko nũ cirekĩrwo mũhuko nũ bati ona ingĩenda gũkwĩra ũguo ngwĩre mbeca ici nyũmba ici nĩ cia Ministry of Housing through nyũmba ici cia Ministry of Housing na ona nyũmba iria ciaheanirwo Nairobi ciakĩtwo nĩ Ministry of Housing igĩciarũkĩti gwĩ kanjũ ya Nairobi na nĩguo Umoja Buruburu
Sivu kuguothe kwa na Dandora kwa hotire gukama wakamire oira wa mana kihoto na ma irie gutura nginya hindi ya Bible ne gutura kuori ni ati structure iria cibangitwo ni ati ti kwa muhano twina nyumba cia social ndiria turahenia kuria mukuru kwa Njenga 5000 houses cia social tondo nginya tugacoka turia hau ni turaka kindu gigwitwo hostel cia students tondo igwa tugiaka affordable housing ici cia Murang'a 6800 ni turaka ona 7000 hostels cia arutwo toni tu arutwo nao ni mathinika murigo umuciari akoro naguo aguti kuri ha hostels ri niguo twenda kweheria uira wa mana kio tweheretie incitement watho uria twina guo muthi ni ati nyumba ici ni cia ministry na ni guteithia andu na njira nene muno especially the youth toni na weri no tuko twina karurimi gaka tutihota gwikira mwana witu mwana witu ni athia thoma athoma nake akahota kuheo nyumba ya social kana akagura nyumba yake ndio igire nyumba icio they range from 1 million Kenya shillings na gutire nyumba teo ungiona ona ngitua kwa kanie na ena twana akari milioni imwe na nikiota kwa nyumba yake ene ithi ndukuna this is a caring government tondu niramenyire hena problem iyo na ni kwaroretwo ni andu amaroraga maundu gatene makiuga by 2030 ni mwairo komwe na kindu gigwitwo shelter igariga na andu othe na slamu ici ciothe mucinine murehe affordable housing thini wa slamu icio that's what you are doing total cia kibira ni gwako irako cia mukubitira kirikire kuria kungiguo the bururi mugima thirikani the out of 47 counties mbeca cia nyumba icio ri citigwetagwo toria cia saigwetagwo toria cia citizen igwetagwo itirigwetagwo irikoragwo cia guteithia mwananchi na itikuingira moko-ini wa mundu ni cia thirikari specifically ona wari hatoni ni ndihagari ni personally ni ndegeire boma yangu to nyenda kwaria I want to preach water when I'm taking water ona tagu horo wa shanda kula ndia kuina mutumia kona ateithikire nayo ndia kuirio haha to ni kia pita hau doni ni tondu asa ni nda kula weke aria kiothe aria ikireria oira wa mana kihoto oira wa mana kihoto uma akihoto uria wiho ni ati shani rateithia andu na njira na nie ndi umwe na ndingiuka kwaria ndeto cia gwakwa ndigeria bishop nikendekie ndingikwendia ndeto cia gwakwa cia maheni mutumia wakwa arateithikire na sha akigia mwana na tiwe wiki wodi vitari yoyothe hindio ni ndarigo kahinda kau ithuothe nie ndathiite nyitite mbeca na kanua ngirwo sha ithe na sha ni uguo horo no wathira kugu mautiganisia ni tuciaca tunini twikura ndakwira Bible no atuthomeire ndio kanirita ria mbere ndokire guku nginjira ndeto cia mundu wa gwitianga muhuhuti kona ekiota kiu athomire hande I remember ni ithiraga riu rikiorona ndeto cia ria makoretwo makiaria maheni rathi affordable housing andu ni marona ni ciagirire hostels andu ni marona ni ciagirire stadium teo twaka nona ni yagirire thoko ndakura akinyi Murang'a gutire na thoko nemwe ni twaka thoko practice iria ni twathondeka riu mani maroka makiyumbagira nikio ndari horo wa resort and progress ni ona tugethi campaign citu ya 2027 ri ni tutikari horo ati wa one term kana two term ithi tukari horo resort ni mwatuheire wira twikite o na progress ni uki ndikano wanyita na nikio ithi twina confidence ati andu atukamahota na makiria makura milioni ona ta imwe tondu ona ti imwe ni makiria tondu iko andu aitu tukarizoni aturarizoni tutekwadia kurehe maundu mangi matai na njira ri twario ndakura ati Murang'a gutie na thoko neno no muthi thoko 25 ni yakwo ona tuteguthi kundu kungi mama boga niwe turarora ndakura practice iria twaneana mukuhando bati kwambiriria iria twahando vo muthi tiveti iria twambiririe gutekumakania mundu kana wa mwena itu ka tu wa mwena witu takiharu icio ndagithire na no turaka tutikwa gwaka ndirakwira Archbishop na ni ukanjira umuthenya umwe angikorwo kwi mutongoria wagirire ona gukorwo ethini wa bururi na andu megutura maririkanaga ni William Ruto to ndararora kana ni Murang'a ni mura support ka murega one term kana two term ndaona Kiambu kana muroiga atia to ndageria ku compare na acoka thitara Tarakanithi bridge ni ya 7 billion na nigo akwera hapo as we are talking thoko ria thoriko kuni ya kimataifa barabara ino yumetio haha Embu haha tukigagira makutano ri all the way to Embu igutuo ndi no wamenyo atugika ni andu amira na ni tugithia ku mundu ni athia akagia na mihango gathina ni umira ni athoriko uko idiu ati aria magiuka me mwanya na magithi me mwanya ithwe andu a mwena uyu aria twirutagira wira twenda thirikari tu facilitate tuhote kuruta wira ni turario horo wa resort and progress riu hau ni hega na ni wega tondu ni twakiaria na ni wega kuri hindi ya kwaria na hindi ya gwika atia ya kuruta wira ya gukira na muingi ri ni witikiritio kwiyaririria hindi yayo ya kinya
Uguo ri no turekererie muingi wiyariririe tondu na tungigeria kuiguithia muingi ri ringi hari uria twite muingi hari uria wonete muingi ukwiyaririria naki githito tukiugira niko kandi muingi wiyariririe na nikoka na niko kandi tweterere na nä njå Ngai no egågätåteithia njirå ndikanda cokia kä å ria gä aku å rä a gä kä agä rä ire nä titania ndaga gä tenderia mena mwarimå arigwo nä njå mwä roreri onake nä akorwo akingä rä ra tondå ndä rakä ona kinya andå nä marakä participate haha magä comment makiuga å rä a maraigua tarä he må ndå wakorwo akiuga atä rä rä Gaucho nä arakorirwo akĩtwo interview in a certain TV station na arauga he was a cool ero ni mudo ogukira na wini uyo cio ndi na no he is an activist augire ne a political activist aragire he was a goon ati nori uri nyukora kiruti arafuta ndio kumenyaga but Kenyans he is not a goon na niye ndio ikiga every Kenya hire kuheo opportunity ona nake acio kana ni oroigire ona mundu wothe wa Kenya ri na opportunity ya kuruta wira ona nikio twaheire ona ndio wa Gachagua wira tukimenya ni goon tukino disapprove ona ari akwa moikatire no andika uriku chief gun mukaika ta mukandika goon ai riu tuthie mbere niguo ucio ni activist ucio riu bishop tuteiguirire na tukeyonera ri tutingika atia ndio no ikirwo haya but now the thing which is there is that every Kenya should be given a chance na ndio nikio twaheire Rigathi wa Gachagua chance tukimenya he is a chief good tugeciria hihi ni egucenjia no agikirega oyu ne tukumwe chance acenjia arega gucenjia kajia ndia niyo hiyo ndio kuherwo ni bishop haya mwarimu ne kwirotwire atiriri DCP igikorwo ifagite mirurugano ino icoke icenjie ituike ya bara no thukagia waindo DCP niyo ifagite ni agirire gukorwo igikorwo blamed nundu wa mirurugano ino ya bara ndanyita kiuria giaku na ndukamba gwicokia nigetha ririkana kunjuria ringi tondu riu tathirukio muno ne Peter na maundu mangi maingi mwananchi abatie kurungirwo tondu Peter ndagathi nigetha maria ndagathi oyo tondu Peter ni age no igo tinya agikana mundu arugia njitagwo nguni akauga we nduri nguni ni ni ngui we ndui yoi no goro thika tukoretwo twe nayo icuga kutaga maheni ekamatuama ano no efrasi ehakefara rangi yuga ni ikirira othirikari eno niguo twikaga twambirie na nithi auga ni gwakwera ku no rutu aturia atiri munene wake tutie turambia wira ucio no twina mbeca ni andu turamba gwetha kwamba ene migunda na aruga ni gwakwera ku na tiria mbere ko ni gwakwera ku nithi ona tukithiko kometa bwina bro tucokanagia na muga imeasa kujekwa na tugekirio ginya mbica ndia kuri mathia matukagire cia ngugu mapi gaikyo ate akitwo muno nyoko na gaira kita cia AI ate ni gwakwerako rumuru ndongire maundu maya araugire kure mwena wa Murang'a turero ni cirani uguo niguo unduria tuwe ni ciraniro no hatire kundu kunianitwo mbeca niguo senator mbeca iriku rekane ko thoko ndunona ngarikineano we ndunona abotige ndunona thoko ya kangarikineano eheke tuthikahora ndunona thoko ya kangarikineano ndunona mutambo irio kineano ehe nitwarie ma kihoto kando na fitina kando ndiketwari ona tutiga kuthiko nene kangariri na kangariri haha hakuhi thoko ndunona ikineano ndiku haya umuthi na tondu oima miru ri ndurona akineana thoko hini atia akiri mamu akiri ni AI maundu mothe nithi adabredia na nigito ni warikia nae ndoga kumana thutha nithi auga ni gwakwerako nithi no nyende mundu hau nithi ututhikiriirie kana ukagera bara ya nithi rucio unyitaga uthikagiriria TV na ya Murata wa Ngai TV agatuikiria mbica nithi giako tondu gwo Peter atwira nithi ni gwakwerako mundu kagera njira agithie na kumiru tondu ndira kwendera kinya kuria ebu ni hota gukinya mwena ucio agatuikiria mbica ega tuone fote gwacira na fact tuone ma na maheni ngora kwena mundu wetanire mundu wa maheni toke horo wa para status history horo wa affordable house arasiari asiaragia very passionately tondu kindu hatari
Tusionaga. Orara. Haya. Tiku atitija ke. Dara kuga atiriri. Gutindu kinjira atiriri. Ati uraka parastato. Urakira fururi. Thikiriria urakira fururi. Itu athondeka fururi nigetha renti ni hagwo thirikari ni mbia. Not the same government. Yoke ekendia KPLC parastato yetu cia tene iria nguru cia ikiria mbeca atega ke affordable housing nigetha ningiona thikiriria nigetha yonage mbia ora ni gucokera ndia guthikiria ta tano thutha na guthikiria tano thutha ekoya mbia te endie KPP endie Kenya Pipeline Corporation alike mwalimu ataririo endie Kenya Pipeline Corporation nigetha yuke yake hayasa yona makundi mothe ni modenda kukunia mara wothe mari ni matarimo nigetha ndirarega ndenda kuria hesabu atiriri ati urendia parastato reigiria mbia atoka gwaka affordable housing nigetha andu marihe rentio mateithie ningi gucokeria thirikari mbia njoke njire Peter Kindo ndamuri muthenyo hindi ogitware haki muria anjire landlord no ndanjirire anjire mone mugunda no ndanjirire anjire ni ndagura nyumba to ndaruta milioni yakwa ruga tunini muno ndute milioni ndiwaga tuthi uguo kana ndigitonga njigirire milioni nayo taitu kana ownership document ati ingitwara fegi ngomberwo bia nacio to ingigwa nyumba teno iguku ngore nyumba ndute bia kwa milioni 1 2 kana 3 njoke njeko ni ownership document oyo mugunda-ini wene njoke ndimitware fegi ati no nigihara ciana cikwitio go succeed igistethia naki no giture cikarite ku ingi no gero guikara ku ri cingimika atia nayo to rathi kona kukienderia muno kindu uguraga kindu you buy to own to ndero rent ndero ni ngure rent to buy so down niri igitoko dispose gienderia au na igimunegera document iriko nyoko yandika handu ni kujokeria ni temu ya ngerekia bari ajira affordable housing cioko yana nyayo tiso iria monya tiniye mugunda eka igire for tiso cio the cia Kenya kihanda macani tukira macani ni ma thirikari umuthi onyayo tiso is a parastato benefitara mboi na family yake na uti mundu uragia migunda no itweka igire cio the cia tiniye nyayo tiso si getuka cia president sitting president cia gyo cokirio thirikari niki na yo tu migunda na ya IDP toka migunda yo na mwene so ni ndona paras ndona mundu akihuthira indo citu magoti ma Kenya migunda ya thirikari ya Kenya na kinaki gwitokia at the end of the day ina watu ka white elephant igakorwo biashara ya mundu kiumbe na ndio tono igakinya na vita ndokuru mukuru tukotoria na gwicokerio ro hau no gucokia haha thirikari iguragwo to protect ni protect indo citu na ni agutire kigo kiu the major role ya thirikari ni go protect its citizen and their properties thirikari atuna yo muthi yaruti gututunya migunda ya housing ro kita gutunya guku githunguri yaruti gutunya migunda ya housing ndio ni ngia por ha kimorori barani na muno ha keno ikenda gire kiro migunda yene migunda ya iharo migunda ya ki ya mathukuru timoka wa affordable housing hama wakarwe sabu migunda wa jeshi tinwatinirio kanitha kana kinigera wa affordable housing oisi brother tu amigunda dumaigirire migunda private ni amondi ha Paradise Lost mugunda ni ethiaga gucidana thigũcera ngari hambia mugunda ngoraga wina kahua kararemirwo karore wega muno wacokokerwo tu wa mundu moka mnirika itaro ndiugure gatheti ya ngomire gatheti umuthi ndiugure gatheti yo ndiugure gatheti ya iyo ina rumia tatu methirikari ira ko affordable kororia mubunga wake makia UDA Oscar Sudi tumetaga hira ndio unacho time na hinyongi ukirite ukurite no mucoka kitu kama muko minister wa internal security ni mara ya mugoda wa ciana cia ndigwa wa Paradise Lost na to ucio tu ndagutaria ki magereti nduga protection ni cia thirikari uria magereti ha kunjarira mu Kenya uria magero no kwa protect niona kuri kwa makigatha ati for example ni thoko icio maraka koikata andu maira-ini mao tondu batiwe thirikari hatoigatiro ha andu maigatiro ha ikomba muthenya ungi utuku twacoka ora ngura maira mbica cia AI sakaja mutahero kibica turako iti bica ora gutare on artist mwana urathoma creative art umure njorera thoko njega no agucorere mbica no ko ni andu kindu kire to it is imaginative drawing cio turareherwo kona ciothe
wabati gwika atia kĩrĩa heria mũndũ thoko ta gĩkomba for example nĩ cio watira mũkĩhinga nĩkĩo ndari horo wa thoko cio watindwo kĩanĩrwo kĩgandagĩrio no ti mũndũ ndagĩria indo ciake mũtitũ marendagĩrio thoko ũtirendagĩria mũtitũ marendagĩria kĩ o thoko uga the expansion hatari twarwo haha gĩkomba andũ mũro endagĩria harĩa ha nĩ ngaka mũramba kũingatwo mũgũro tiguo ye mũtĩ muonagio mbica na mbica igathiĩ koronjo njoka mũrangatua ndigwĩciria he kĩndũ kĩgeni ũguo kĩgeni gĩtara chokomaita itaragatwo wira mũrutu mbere ambire na kutenga akatenga hewa akajenga sasa akiambia koronji akaronja katika gokaga akainukania nako aikonio kakoronji thoko ithano no koraga nĩ mwetu na nĩ amekania agoka ĩkarĩka structure na nja no ũngĩũria mũndũ ũrokire thoko ya Kangari andũ akangari anyue mũtũthikagĩrĩria mũtũikĩrie mbica rũciũ tondũ nĩ kĩhingũrwo na nĩ ndĩku ĩkĩenderio nĩ andũ akangari athire ningĩ mũno wa Mĩrũ aithĩ kinya handũ njũĩ haha hetagwo Kĩanjai ĩgĩtuĩka nĩ aronjwo kĩragita kĩhataga mahiga ũguo hĩndĩ ĩrĩa rita rĩa gatatũ ngarĩa kana kĩhataga gĩko ũguo hingũrĩre nekerwo nĩ nja and good enough I was there the following week na kenyole thoko nĩ tũratwĩragwo ũrĩa yakĩra tũkonio mbica it was none kĩrĩa kĩndũ kĩarĩ hau bara ĩno yothe yake no harokĩte sabasaba ndaigua he thoko ningĩ handũ ndindaga hau iyo nĩ sabasaba hake no harerwo he thoko igĩra bita andũ arĩa tiga William Ruto president bita andũ arĩa hake no harerwo hena thoko ya ronjwo tũthiĩ sabasaba tũikũrũke maragwa no nyende kuona thoko icio ũguo nĩ kuga atĩ naguo ndaugĩte hĩndĩ ĩno ĩngĩ tũratinda tũgĩkenia andũ na gũkenia andũ na kĩrota yani gũkũmakenia tu na ikeno cia maratathi no nĩ kĩndũ hatari no tũraici athi no nginya onanie ũndũ areka rĩ no nginya gwethererwo kaũndũ ingĩra mistake yake no nginya andũ akĩmetherera rĩrĩ oka gũcera gwakwa rĩ na no nginya mũnene wa bũrũri oke rĩ arionio ki ũguo tu ayo othe ya Mũrang'a ona icio raiguaga bila mũrutwo ndangĩkwĩra ici nĩcio mbia akũnengere no ni huro bicoke neyo no gĩtha kana ũrĩa ona ciĩtio ciothe ikoragwo indo ciake ciothe 90% nĩ ciĩranĩro na itihikaga na sasa nũgũtha tũrutana bũrũri-inĩ ithuĩ twĩ president akwĩrĩra kĩndũ no nginya akũnengere kĩa mũico kĩrĩkia nĩgetha Peter nĩ akũgwetete ũhoro wa Hegi mũno ũrĩa matwarĩte rigatho wa Gachagua kumĩtaga chief gun na mamũtwarĩte Hegi David Ogondo ũhoro wa Hegi hau nĩ ũndũ wa president arĩa raia tangĩhota kuoha no kisigisha jaga Gachagua ko ciekuo ri agno kuo ni president wa bũrũri ũcio because we are not in a failed state tuna bũrũri wena constitution na wena watho ithuĩ nĩ tũfagĩrwo nĩ gũtwara William Ruto Hegi tondũ ena hinya Ruto na hinya wa kuha Gachagua rĩa kĩhota to they are who are they in this country according to Peter they are raia ndangĩrũgama ndangĩka atĩa they are raia no ndikanie Peter ciugo cia kuga atĩ mamu impeachire ũcio wa political mwekire legally we bado ario siro rigoti-inĩ ũtarĩ wauga atĩrĩrĩ nĩ impeachirwo legally kana illegally ũguo horo kwena watũra Gachagua Hegi rĩ kũu nĩkuo tũgakinyia Ruto mbere na tũkamũtwara ũmũthĩ to prosecutor wa Hegi no ararwo wakiri wake rĩrĩa maũndũ marĩa mothe maratwĩka 207 na mothe nĩ tũĩ tũtikwamba gũthiĩ no ũcio atigĩtie mĩaka ĩrĩ ehere na katigĩtie mĩeri 13 eherere bũrũri-inĩ tũcamanie kuo okorwo nĩ twete rigathĩ-rĩ nĩ tũgacemania kuo no na mehia marĩa Kinyambe njokie rĩrĩ no nĩngĩareka njokie it was very nĩ hiũ mũno ĩyo ya location ya nyũmba nĩ kwenda kwereta wega tondũ maheni mau nĩ mabangwo wega na tukania tondũ rigathĩ atukanirie maũndũ mũĩ reke njokie njuge atĩrĩrĩ tũrendirie Kenya Pipeline last month na affordable housing twambĩrĩirie gwaka mĩaka ĩrĩ mĩthiru koguo mbeca ici ticio tũratũmĩra gwaka na kwĩna affordable nyingĩ ta cia mũkuru nĩ ciarĩkĩte tene cia Kikuyu ndĩrona nĩ kũrĩka irarĩka na kũrĩa kũngĩ guothe na project ĩno nĩ ongoing nĩgetha njerethe mũthuri ũyũ tondũ ĩrĩ nĩ atĩ twahĩtũkirie watho wa kũrenga andũ a Kenya 2.75% of their income cia gũthiĩ kwa affordable housing na affordable housing other than affordable no cio iratwakĩra borithi no cio iratwakĩra kĩndũ gĩgwĩtwo hostel cia anake aitũ na no cio iraka thoko icio ũraigua cigĩtuĩka na ndĩraiga wega ndoiga atĩ mũndũ athiĩ affordable wagũra nyũmba ĩyo ũraheo you are being allocated with a document you have given allotment letter
na thirikari Ya hindi mũgũnda ciothe wao. allocate allotment letter na mundu agathiaga process allotment letter ĩyo ĩgatuĩka title deed nduĩka twĩ hamwe uguo niguo kuri itigana maundu mau waigua manimo maya ati wathi wagura nyumba yo muthi warikia kumiriha kana cio maraheo socio maraheo allotment letter na waheo allotment letter is upon you as a buyer uthi kuria kwa Ministry of Lands o process allotment letter yo ituike title deed na mau ni boma haya wakeri ni ndoiga wega ati president ria ai Murang'a ndikwaria uhoro wa indo ithatu ngwaria uhoro wa indo nyinyi muno ni araraunchire indo nyingi muno na project nyingi muno ongo tota affordable ni guthirathi na mbere no ndaiga thoko ya Kangari iria ni nyonete na maitho ndirari hau mutambo wa iria uri araneanire gwitho thaiti cia Kangari cia mwena wa rugongo wa Murang'a na no ihutitie nginya Gatanga ni project indi na thoko iria cirakwo thiini wa Murang'a ni thoko 25 thiini wa Murang'a county na gutire thoko nemwe itari ongoing cia ya Kangari ni thiru ni ndiku umuthi andu ni mekwendagiria ni tukoretwo na narrative nyingi muno cia kwira andu ati maundu maria president William Ruto agia ni mamaheni asa riu turari uhoro wa maundu riu narrative yo yao riu ni Wanjiru ri mere ni hituke ni mahinda mathie ground ndeto icio cia kuga ati promise yo twamikaga ciari cia maheni ni thiru riu turari uhoro wa results and progress thoko ya Kangari ni thiru thoko ya Kangari ndirari honie tondu thoko ni ndimionete all through nginya umuthi irarika hau hakuhi na Equity ngimwerethe nigetha rigithi gucera hau hakuhi na Equity bank hau mwena uyu waingira Kangari ukiingira wahituka murogamie sako hau ya Murang'a iyo hau thoko irathi thiurukite nginya na haria Equity na ni ndiku maundu mau mothe tautu mothe president araririo horo wamo ni maundu mariku maria matarikite thia ongoing kiria araraunjire ararire hau ariga ni ndaraunji koguo ona kila kiusa gobero to akiusa gwati aturara unchaga riu project icio araturara unchaga ni ndiku turari uhoro wa stadium Mobi Stadium iria irathi na mbere is ongoing Nithi Bridge wiro rio rutagirwo nyamu iyo ni wira munene to nithio okohe mundu thieta ni uri hana ni ndithiete hau na tirimwe kana merito ni ngiri biashara ciakwa ngithiana kumiru kwendia insurance na ni juria handu hahana na ni mabitie wira uria wagire uko kirutwo akamwira 7 billion icio thirikari irathire kumasaidia cioneke na ni murute na wira is ongoing ndire na doubts in my mind wira thini uyo amani ati Kenyans riu ni matiramba yugwa mariga to tautara meka gaide matirakimenya aria maranegirwo mutambo ide matirakimenya ide matitiundu rakionekire thoko twaneana kuria chuka igamba ngomberi ide ti thoko ndeku na ni ndeku maria magitungirania nisa no turiga ati kiria twarikia to tuigire kindu kiria tunabatara kio muno ni thoko ni undu wa mama boga nyumba ni undu wa mama boga na andu aria ngiahinyiririku na tukiaria horo wa nyumba turari ati most of them still ikete no in the progress iria ikete ni taisi cia mukuru kwa Njenga. We are talking about results and progress. Aya no nyende matuire undu umwe tu magikira andu a Kenya other than ko ataki William Ruto ri ati ekire ekaga ni ntamweherie maginengerwo utongoria wa bururi umuthiri ni ati amagika ni maicaitete andu a Kenya kahinda karaihu muno kumahenia murerwo mureka William Ruto agika ni sawa no ni matuire ati riri one bishop magitia manengerwo muthiri ni ati amagika to nie ni njui their agendaless ithuĩ ni turari uhoro wa nyumba tukari uhoro wa thoko ndiku tukari uhoro wa mitambo iria miriku iria turahandira over muingi aria maratufinga magia niki magionani gutire andu matige kuinsaito na mehereria andu na memetheme muno magitane na andu maramatwara handu twambe tutwae bururi witu mbere na mundu ucio utwa mbere ni William Samoei Ruto mena Peter Ndung'u atuika senator 2027 haya rĩu tukirikiriria tũdirakirwo ni producer kwa ni turahia mathaa make hena mundu ukugite atiririria ngwenda kurenga last year ni tuonire St. Teresa girls they were promised high capacity chapati making machine. Senator, when you waciona haya ukiwauga atiriri, do you know Kebaso Morara? I have seen his video where he was going to the promised projects that were not done, and your government sent home goons to stop exposing him to an extent he was public.
akorwo akiuga atiriri he was publicly attacked. Did you watch his viral videos? Iyo ni comments ya kurigana point yo akorwo kirikirire ndahinga ndoiga atiriri there are results and you are still progressing. Thank you. Haya Bishop, nimegwenda uturikire tafari no ya gurugaine ni wakigwa andu aku uria makiri na gucanio kitucokerie uturikiririe nigetha muingi ukorwo ukiganira kigo kia Ngai nikyo giko gikirikia mwiso koguo niwe gwenda kigo kia Ngai ni kiega ni watunya mwalimu ndagika ciake na wega kumutetera ndunyete nyinge muno no mutunya ni ndagika mutunyire no meriria tondu andu distribution ni mukiragiriria kwa hurua tukiapia kwa gwethaga mbia gwetio kaundu ndagika imwe nigetha na njoke ngithome kigo kia Ngai tonake Peter ni arikiriria wega ifakti agwere gucoka hari ni nigetha okerua agikite ndina no nginya ngigutetera wageria mau ni ndaunire riu ndega ciru tondu ogwo ndeka yakwa ni guthiete hanini na ndikora coka mundu mara mothe Peter aria tondu maria mothe oyo ni maheni niyo nyatangiugira haha aria moi ni manio ogwo no hari na maheni kana uwe sakigo kiaba bisho kebetere ithueri mundu uri ndenda kuga atiriri aiga maheni no ni ndaria uhoro wa evidence imo ndikawe hatu hamwe na ndoiga uhoro wa narrative ya maheni ria makoretwo magispread tokoretwo ni gathe wa gacagu na mau mothe rigathe wa gacagu rekiaria tondu na ateherwo pio maundu mau mothe tigakurenda mama niguo kiri mama riu ningenda tukirikia ri ingenda kwira muthikiriria kuma rucio ningene back to school na numukiui ni ndo akwaica kwa maguta after mahaicetie maguta matatu ngoro ndikura gukagereka school fees yaicete ndiraroreka ciana yale yaga irio cirathoma na ng'aragu kwina mathina maingi muno muno muthikiriria witu mwiroreri witu no ndio tondu Ngai na hinya na ha ni toyohire mucibi no thio tukeyohora tigetie mieri mingi twere mathina maria tureheirwo ni Peter na thirikari ya William Ruto tondu gutiri undu utathiraga andu nita ugo ta school fees turakora in fact ani mbota muceka kwa nyongerero school fees kuma 20,000 akwa ikinyire iganana na bere kinya kapitani ndia ndiraheagwo yukite kiheragio no thirikari iraturaga ni hasura ni agucokia bia muhuko na gutofora irathi na mbere na gutofora ningire nigetha tutwathe ukinyaniria uhoro uyu wa kweheria a Peter na thirikari yao please kadi kwa oi wakoro tikite thiko ithatu ni kaitwe kadi ona twa youth tu tukura ndo nginya akuru matoyaga kura na andu oru ta thirikari ya William Ruto ithuragwo ni andu ega aria mataikagia kura ugo ningihoya andu itu piu mugeria muno haria hothe muri na muringaniririe reke itue on effect ni kihoto kia mundu ucuka miti kurigania na Biblia nigetha mundu aya wa thura ri ndukanorie mundu negenere mundu ukono we ikiri atia wakorwo no we ikiri oguo tuwekura tondu tigite thiko igire tu turikio horo ucio ndikora ucoka horo wa mama ndereo tondu ni tukuhingura debate na tigithia tikirikia maru matungiaria mwaka mugima twate mathina maria maitu me bururi uyu uri ngioria andu aria United Alternative Government tuthie na mbere na gucambia ngoma nginya tukamĩingata na tutikonoga no tuikorania na tondu na Ngai riagirwo muno Saitani nyagia muheririe na kumĩingata muingatire iguru ruo na ithui ti mundu tukwenda kweheria tara mareheria anake mathigwitie haki yao no ni tukameheria thirikari-ini nigetha tuhande thirikari ena oigiririku na ena waraganu na ena mwathanire mwega na guhota kuita indo cia muingi uria wothe na njira yothe ingihoteteka na tugwika uguo tutongoretio ni Ngai tina bena kuhera bururi witu nigetha ugie na thayo nigetha haria ni ndokira gakonde mugigiriku ngiinuka haria thukumagira twakwa twina thayo na tutekuhura ke tutige kuya na thirikari tumaga twitigire gutura reke tugie na thirikari bururi witu iri tumaga tukenagire gutura ngiwa mwe amwende mugia na kiumia kiega aruti othe mugucoka thukuru mugia na thabari njega etekere guthoma Ngai amuteithie mwathikire arutani anyu aciana anyu Ngai amwe hinya amuhe indo cia gutungatira ciana iria Ngai na cia tuhete tonaguo bururi uyu tukwenda kuhurana na urimu
na njira nene muno nigetha tugitua matua ma ugi ithuothe ona ko tukimenyaga ni moru turamahumbira uru ucio na ugi to utangiro gwa kuhumbira mehia maria hihi ni tugirete njira ingi njegega uguo tukogia tutongorie na ugi tugie na ugi wa gutongoria bururi uyu witu thengi muno athikiritu haria hothe muri amugia na kiumia kiega ona ni kwenda kuena parting shot ya mwisho wa studio juge ati na ndakena niko heo kahanya na muno kwanja ni uhoro ucio wa kujitikiria kuilaitenia andu aitu kumuneria njira iria tukore uria makoretwo makihenio na tukamauria project real they are there na ni irahota gugikika ngiwe ndiracokiria thirikari ino ngatho to nigeretie muno uhoro wa githomo capitation as we are talking thini wa mathukuru na nigeretie the best way possible tondu ndoiga gutire mundu igana kuigana tuika tuki progress and ndoiga wega ithue uria twithikitie ni ati results and progress na njokeria thirikari ngatho muno tondu ni tuona Murang'a project iria ciareho ni nyingi muno ni tucoketie ngatho iria ciatotara kanithi ni nyingi muno ni marari guku Kiambu ni maraturehire project nyingi muno ngiuria andu a Kenya oguo Michael Giakiuga ati mwekura na nigetha tukahota gukindira President William Ruto wega nigetha ahote guturikiria maira maria mekuo na ningiuge ati tani ndirari thini wa kuria gugitwo Githunguri na ndathi Githunguri ndiraunchiri uhoro wa TVETs ni gukorwo sponsor students young generation youth ni gukorwo sponsor thini wa short courses na gukorwo thini wa Kiambu county yothe ni gukorwo githiuruka thini wa Kiambu county yothe nigetha ahote ku sponsor youth aria mekunduka-ini aria marejana aria mareka tumaundu turia tungi ngahota kumarihira TVET icio ni college citu iria ciku mundu agathiaga agathoma gakothi kau to tuigire ithuĩ turi andu mena agenda na ni turenda ku lift andu aitu na kuma bottom up niyo igakora mundu ni njanaga no ndari athi cukuru ngamatwara cukuru ni gukorwo ngithi na mbere gwika guthini wa the all the 12 constituency thini wa Kiambu county especially andu acio merutira na kesho merutira matire na opportunity thini wa NCGF matire na opportunity thini wa county mario ku riu acio ni ndenda guka ka gap county ga feel nigetha hote kukimathomithia na njikire andu aitu thina mbere na kuhoya bururi uyu witu Bible twiraga ati tuhoere mutongoria witu wa bururi uria ohetwo kahinda hindio na ngiri andu aitu ro ringi ati muwe kandi cia kura na ndikuhoera andu aingi kura nguhoera President William Ruto mugoka tumukindire to ni njui ni tukagia ni akagia na kura iria nyingi muno to andu aitu ni ma appreciate maendeleo na ro hau ni nake bita andu mutona ni ndakiambiria wira ni na ni mugahe kura nigetha twanyitana njambe oguo tukahota gutiga bururi uyu ina another level to gutiro ndu turaga maundu mothe ni mathiraga ona tongoria wa President William Ruto no gathira ona ni ndungu ndathurwo senator to nenda mabio ndiretikia ni ngathurwo ona ni utongoria kwa no gathira gutiro ndu turaga na koguo nigetha kaida ka tuko twina kori tote gutiga impact tuke impactful in our peoples we do the total transformation of our people nigetha no magaturirikana gatwekire ngai wa mwekega na ndegi umuthi ngane twakiria na ndagika nyingi muguterekera riu ni gutoga gituringire ngai witu ni mwihokeku no tugokira tene muthikiriria tuwe nyoka na mai ya two time goko murietekerie tondu goko twi TV-ini na thingirwa no ndu ucio o mundu ni ariririe murengo wake na maundu macio mothe makiri mega na nie ndiri mundu ingiorota ingiuga andu othe me guoko-ini kwa Ngai undu uria wangenia ni kuigua ni mwahutia maundu mothe na no ndakena ni kuigua no wahutia uhoro wa Paradise Lost undu wi Kiambu ni ndiui ni ndanathie kuona ni ndiwonete na ndiroi ni uhutitio na gutikire na thina Ngai witu no egutetera andu tondu twaririo uhoro wa Ngai uria utetagira na ni andigo ciana cia andigo iratunywa indo icio gutikire na thina maundu mothe Ngai ni ekuhotana thiini wa ibuku ria Mika 6 kwambiriria 8 na njiri andu aitu andu a bururi Mika 6 muraini wa 8 njiri andu aitu aria mari mitambo-ini ona aria makinyanagiria riboti arahukai thiku ici itigarite nigetha andu othe moe kandi na no hoe kandi cioywo na hinya tondu ni ugutuika muteithurani ta uria kiugo giaturire o muthenya wa mbere no ngituika muteithurani wa bara ya Peter na mundu gwitwo mwarimu ni ugetwo murio wa Ngai tondu ni bara kuri na ko ni mathamite maririkani macokie kandi haria mundu akahota guthuranira haya twi thiini wa Mika 6 kwambiriria 8 mandiko makoiga atiriri we mundu uyu githi Jehova ndakuonetie maundu maria mega ni njui inyuothe Ngai ni amuonetie maundu maria mega naguo undu uria egwathaga wike ri ni uriku
tiga o wikage maundu maria magirire na ningi ati wendage uhoro wa kuiguanagira tha wa kuiguanira tha ona uthiage na mithiire ya kwinyihiria Ngai wigwatanitie nake. Thirikari ino yonekire na njira ya mahoya na nimegwatanitie na Ngai muno. Mithiire yo ndiui kana iri okuo kana no irumagirirwo, no ingenda andu othe megwatanie na ngwataniro njega ya Ngai, ngwataniro ya kuiguanagira tha, tuiguirire mundu uria ubatie kuiguirirwo tha bururi-ini wa Kenya, mundu wa kawaida. Na no nyende hindi iyo ngipita oka ni akanjokeria atiriri, tondu thirikari yatuikite ni ya hasorari, ni kuri mundu wa bodaboda muthomu uhetwo wira, ni kuri mundu mama mboga muthomu uhetwo wira thirikari-ini yanyu. Kiu ni kiuria giakwa kia kipending tondi ndamenya na nigetha tukimenya kana yari ya hasora kana yari ya kuga na tigwika, tondu ni wega thirikari ikoigana igeka atia negega uguo kei tuhoe. Ngai wi mwagiriru na wi muthingu, ni thengio ni tondu wa wira uyu gutuhete, ni wega ni tondu we niwe Ngai uria murui mbara njorua na ni uhotanaga. Tuhotanire twi bururi-ini witu wa Kenya, turugirire mwathani kigongona kiama. We niwe wi kihoto, we niwe mwene thayu na we niwe mwene gikeno. Ni wega ni tondu bururi uyu wi moko-ini maku, nduri moko-ini ma mundu wina mwiri na thakame. Bururi uyu wi moko-ini maku Jesu kigongona githeru. Bururi uyu wi moko-ini maku Ngai ithe, na ni tondu we niwe mwene thi, ritwa riaku rirogocwo. Niwe twihokete Ngai na niwe twetereire. Twanetongoria tukagwa, twanetongoria tukaga gukinya, twanetongoria tukahotomia maundu, no watutongoria ni urwaga mbara cia mithemba yothe. Ni wega ni tondu uthamaki wa Suleimani riria wageririe kuhagurwo ni muru wa ithe, tondu Ngai kigongona kiama ni wonanirie hinya na uge wa Suleimani. Kigongona githeru ni warugamirie uhoro uria Adonija haririirie na mbara ciaku ciothe ukirwa na ukihotanira uthamaki wa ugi. Hotanira uthamaki uria wina kihoto, hotanira ngucanio iria ciina kihoto thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho na tuge amen amen amen. Na Ngai amurathime na mwike wega gukinyia hau, andu arĩa megutwiragira Ngai amurathime na ithuothe turikiririe na kuga niko kadi siku sote. Ni thengio muno mwiroreri wa Murata Ngai TV kuria guothe ukiri ugitirorera, ukiri YouTube, ukiri Facebook, ukiri kwa Murata Ngai TV mwena wa Pan kana na Signet. Ni thengio muno, ni gwendete muno makiria we niwe utumite tukorwo twina tafari ino ya Ngai-ini, ona inyu makorwo mugi participate. Ni thengio muno, ni comment cianyu kana uria murathie na mbere gutwarana ithurira turathi kugondu mukauga ai asha kana ni turona u kana mugaikia kiuria kianyu. Ni thengio muno, ni ndimwendete muno makiria. Ni thengio njitagwo Wanjiru wa Wainaina, tafarira yuma Ngai-ini. Nginya next time tafarira ino mwiroreri tukurehagira o muthenya wa kiumia cerikia kwihanda wega thaa 2 na nitugucaria o muthenya uria tuguko tugicokera no kwa ihinda riri tucokagira muthenya wa rucio cikirikia kwihanda wega thaa 4 cia utuku. Ni gwendete ngakwendithiria utuku wa kirathimo na wiki yaku igikianjiriria ri ikorwo iri ndathime. And the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen.